wale yume kumeguthamira na ndina maru kuma muthenya wa muthi ngwiciru ndu hau niho ndetona nekire yes tondu amwe marakaya muno kwina mwe marakaya magate mbeca maretio ati meri tote meguthamire mwono cino ti mbeca megwitio no riu magate kwi are maetio gatagati ka 5,000 na 7,000 nigetha heo kawanja kanini ka kindu 2 by 1 andu hanini nä å make hiyo ngiri 5 na kana 7,000 no andå maratongoria mä hang'o ä yo hena ciamani wä tagwo Mbågua Kĩbathi-inĩ arauga atä marametia mbeca icio atä nä getha atä makorwo magä akä rwo tarä shade o kå rä a makiuga atä mbeca icio nä nyingä må no nake Kĩbathi akiuga atä auga atä marä ha mbeca icio kuu thä-inĩ kå rä a maraingatirwo atä kwe mbeca onjoria kå ndå kuma mararä ha o må ico wa oro mweri kå rä ene iwanja icio no mathamä rio mwena å yå å ngä matirä ha mbeca itaingä wakwa taingä okwa ntakara kå ka 2 by 1 taingä marä hagio taingä 3,000 oro mweri no mathamä ra mwena å ngä matirä rä hagio mbeca icio atä marä rä hagio mbeca tu cia kanju na mbeca ciothe rä koguo rĩu mbara ĩrĩa kana ngucanio tũgetereire kuona nene mũno nĩ andũ makĩgana iharo icio kana menda gũthamĩrio na nĩ ĩrĩ tũgĩkorwo ina ngucanio nene mũno tondũ mbara andũ aya mũndũ nĩ andũ aingĩ mũno na mũtingĩiganĩra mwena ũyũ ũngĩ thirikari ĩrenda makorwo makĩrutĩra wĩra kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩna na hararĩ na mũgambo ngũrani ndaiguĩte anga kũrarĩ gũkũhũthĩrwo anga birioni anga ĩmwe anga nĩ 2 ngaru ningĩ anga nĩ birioni 5 ndĩraiguire PS akĩheana ũhoro ũcio nĩ ũmenyete hasa nĩ mbeca cigana igũtũmĩrwo gũthondeka thoko ĩyo ĩrĩa gũkorwo ĩgĩikara mĩeri ĩna na ingĩ hihi mĩeri ĩno ĩna rĩ thoko ya mbeca icio nĩ kũhota gũkorwo ĩrĩkĩte na kahinda kau kanini ũguo kũrĩkana thoko ya Gĩkomba rĩu tarĩ mamũrĩirwo iraĩ kuna mbeko makereka kana matina matatu rĩu kwĩna arĩa thaa ici rĩu mareheririo ira rĩu aingĩ arĩa mahutirio mũno nĩ andũ kwa iratũ na kũrerĩkana rĩu o nĩo mekwamba mathamio hau kwa ihinda rĩa mbere mahandĩte mĩeri 4 rĩrĩa ndaiguire rĩu nake PS ngakiuga atĩ nĩ mĩeri 6 nĩ gatagatĩ ka mĩeri 4 na mĩeri 6 koguo ngucanio matimakĩmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ mekwamba makĩhũthĩra ka gwaka thoko ĩyo njerũ na mbere makoretwo makiuga atĩ megwaka thoko ya ngoroba 2 no kĩhĩtũku ningĩ twaigua ningĩ nĩ macenjia mũbango ũcio atĩ ningĩ megwaka thoko ya ngoroba 4 rĩu mũthenya ira PS ngakĩrĩ nandĩkia mohoro nĩ akorirwo akiuga atĩ thoko ĩyo na ngwĩciria rĩu nĩ thoko yothe ya Gĩkomba no ndanagĩthirikana ĩno aikĩrĩka rĩa mbere kana nĩ thoko ĩrĩa yothe ĩrĩa marenda gwaka ĩrĩa ĩ hakuhĩ na rũĩ rũu ĩkũhũthĩra 3.8 billion birioni 3 na milioni 800 rĩu ũcio nĩ ũndũ atanakorwo agĩtheria akiuga kana nĩ thoko ĩno thaa ici megũkorwo makĩambĩrĩria gwaka thaa ici ĩkũhũthĩra mbeca icio kana nĩ thoko yothe tondũ thutha wa aya maraingatirwo hau marĩkĩrie gwakwo thoko yao rĩu hau nĩho ningĩ thirikari ingĩ ĩgacoka ningĩ ĩthiĩ ĩgũthe mwena ũcio ũngĩ yathi kũringa yaringa ikĩrĩka rĩake na acio arĩa makaringwo nao macokio harĩa kwa ihinda rĩrĩa harĩa marĩ na magakorwo macokete thĩinĩ wa thoko njerũ na kuma hau thutha ikĩrĩka rĩa kerĩ marĩkĩrĩrie ikĩrĩka rĩa gatatũ koguo arĩ figures thirikari ndĩkĩrĩ ĩragĩtara ndĩkĩnakiuga nĩ mbeca cigana ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra thĩinĩ wa thoko ĩyo mbeca ici ciothe ũndũ konta President Ruto nĩ augire atĩ rũĩ ruothe rwa Nairobi River kuma kũrĩa rũgongo kũrĩa njuga rũkorwo kwambĩrĩirie na kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ nginya kũrĩa kĩenda mwena wa Kamuru President Ruto augire atĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 50 koguo ngwĩciria rĩu hau thoko ya Gĩkomba nĩ tũgeteire thirikari ĩgĩtũĩkana nĩ thoko yothe ĩkũhũthĩra 3.8 billion kana nĩ ĩno ikĩrĩka rĩrĩ rĩa mbere thank you mũno nĩ gũtũrora kũrathi na mbere na tũgĩcokie ngatho nĩ ngatho mũno Jeff asante sana thank you very much arĩ na mũndũ ngwendaga gwĩtaingio na ndagĩka cigana nĩ ngũhũrĩra mũthuri wĩ hanake anjĩre woni wake igũrũ rĩgiĩ thoko ĩyo nĩ andũ akũrĩa agũkĩhũra biacara nĩ thaa 1 na hetũkĩtie ndagĩka 46 tũthiĩ kũnyitanĩra na mũthuri ũgwĩtwo kana pastor kana man kush mena Reverend Zachary Wandaro no itanathiĩ kuo nĩũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga acemanĩtie na maitũ wao hĩndĩ ĩrĩa ekũhĩmbĩrio nĩ maitũ wao
nĩ wĩiguaga kana nĩ wĩiguaga karugarĩ kau, nĩ wĩiguaga atĩ mũndũ hũrĩte nguo ciake nĩ cikaraga wega na ikanunga wega. Noguo nĩguo the new Star Soft Water Lily Sensation ĩtũmaga nguo ciaku ciikare. Maita mana wona wahũra nguo ciaku na the new Star Soft Water Lily Sensation ikoragwo cikarĩte wega, igaikara ciĩ fresh na ikanunga wega mũthenya wothe, na wathikĩrĩria wĩiguaga tarĩ wendo wa maitũ wanyu. Na rĩu thĩinĩ wa sachet na redio ciringi 20 mũthikĩrĩria, ndũgũbatara gũtinda atĩ ũkĩruta mbeca nyingĩ. Geria Star Soft Water Lily Sensation mũthenya wa mũthĩ, na tugaga because like mom's love, Star Soft freshness lasts long. Nĩ thaa 1:47 Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ndio wathiamo na ile ngethwa kwa urahutirie thabai ndatarĩrĩria twarĩ nawe kana nĩ rwamba twarĩ nawe ira rĩ ndiraririe gĩthũngũ agakĩracomokire mĩkiha-inĩ ũraria gĩthũngũ nginya ũraigua mwĩthwa ndaigua mwĩthwa ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aya matindaga magĩtwarĩria na nĩ Agĩkũyũ rĩ haya ũgakoraga mũndũ ena crusade Mũrang'a no nĩ Mũgĩkũyũ no arenda kũinterpreterwo akĩaria gĩthũngũ akĩaria gĩthũngũ na he andũ athiaga kũiga yani kaũndũ kau rĩ gatirĩ gakũhĩngĩca we. Okay, reke twarie ũhoro wa rũthiomi Paulo rĩ arĩa mathuthuragia ũhoro wa rũthiomi athuthuria moigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩria mũndũ rũthiomi rwa nyina rĩ ĩtagwo mother tongue. Hĩndĩ ĩrĩa warĩria mũndũ rũthiomi rũu arutirwo nĩ nyina rĩ waragĩria muoyo wake. You speak to the soul. No rĩrĩa warĩria mũndũ rũthiomi rwa gũthoma athomithirio thukuru waragĩria hakiri. Nĩcio ciĩtagwo synagogues. Nĩkĩo wĩiguaga atĩrĩrĩ rĩrĩa warĩrio nĩ mũndũ rũthiomi rwa gũthoma rĩ wambaga gwĩciria nĩ atĩ akwĩra nĩgetha rĩu ningĩ ũrũ interpret ũguo woiga rũke ruga-inĩ ya mami wanyu, yani go contemptualize nĩgetha rĩu ũhote gwĩka ũguo arauga. No ũkĩarĩria mũndũ rũthiomi ta rĩu ũguo tũraria nawe arĩa maratũigua rĩ matirabatara gũtranslate gĩthũngũ nĩgetha mamenye ũrĩa tũroiga. Ũhoro ũyũ ũrathiĩ direct muoyo-inĩ wao. Ciana iria ingĩtaga gũka rĩ nyingĩ ciaragia gĩthũngũ. Yes. No cũwe rĩ amaragĩria Gĩkũyũ. Nĩguo. Na kiugo kĩrĩa meraga magĩtigana rĩrĩ tuonane rũciũ. Rĩu ciana ciothe ciakwa gũtirĩ bwana ũtoĩ tuonane rũciũ. Ona no manyue cai hau meruga tuonane rũciũ kana mwacemania mwageithania kwĩra tuonane rũciũ. Tondũ kaũndũ karĩa wanjĩra rĩ nĩ kabata mũno. Nĩguo cũwe nĩ amarĩirie na kaũndũ kau gakĩingĩra ngoro. Yes. Na ni tondũ niĩ nĩ kũmahũra ndĩmahũra ngĩmakunyangaga na nĩ kũmahũra friendly na nĩ ndĩmarumaga. Rĩu moĩ gũketanaga atĩrĩrĩ coconut tree in the desert looking for oasis. Rĩu rĩ cũwe anjũragia atĩrĩrĩ rĩu ciana ici rĩ nĩ ũgĩcibundithagia ũguo nĩ kuuga atĩa. Ngamwĩra ithuĩ rĩ tũgĩthoma rĩ tweragwo mũtĩ wa coconut rĩ ũrĩa ũmerete desert-inĩ rĩ ũkũraga handũ hetagwo oasis. Ũkũraga handũ hena gathima na gathima ke desert-inĩ getagwo oasis. Ndiĩ kandũ wanyita. No kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ andũ aya gũtinda makĩaria gĩthũngũ na gũtinda mũndũ ona ti gĩthũngũ araria gũtinda akiuga na nĩ Gĩkũyũ araria nĩ mũhunjie harĩa mbere maitũ rĩ na cũcũ rĩ matiraigua maiharĩa. Reke twehere hau twathiĩ igongona rĩa gũcokeria cũcũ ngatho ĩrĩ rĩrĩa kũmũcelebrate tondũ nĩ arakinyirie mĩaka 90. Twathiĩ igongona rĩu nĩ kũragĩũkĩte andũ a Nairobi aya mokaga na mĩwani mĩirũ na maĩ ma kũnyua ma cuba. Githĩ cũcũ ndakĩrĩ Mũgĩkũyũ kũraragio Gĩthũngũ na Gĩthweri. Oh my God. Rĩu ũkarigwo nũ ũrarĩrio nũ ũrarĩrio. Ũngĩthiĩ magongona ma andũ angĩ Paulo tondũ nakorwo MC nawe rĩ maragia Gĩkwao ũmenyaga nĩ arĩkia akona microphone. Thank you Wadaro. Reke tũtĩe rũthiomi rwitũ. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irasha.
wendo wa muciari ni wa bata na urugari ucio wa muciari ni wa bata hari mwana wake. Noguo the new kana new Star Soft Water Lily Sensation ungimegeria muthenya wa umuthi wiguaga wendo ucio wa muciari, nguo ciaku igakorwo cigaikara ihinda iraya ikanunga wega, na riu ndukubatara gutinda ugithie bengi ati gwetha mbeca ati nigetha ugure the new kana new Star Soft Water Lily Sensation. Urabatara o ciringi 20 ni maita kana irakorwo igiguteithiriria kana wahura nguo igeka maundu maita mana kuiga nguo ciaku cie fresh na cie njororo wega ta uria wendo wa muciari ukoragwo hana. Nikio turakuririkania o ringi muthikiriria ndagika ici itigarite weguthuka nduka-ini wigurire the new Star Soft Water Lily Sensation na ni ciringi 20 tu utinde wi mundu fresh. Na ngwenda tuhiuke riu kuri muhia wa Maina nigetha tuigue ciigie ngorono ya Wonjori, nigetha wona arikia tuke tuikare thi twina ndagitari turore mathabu maya mari ha. Ni mathabu makumakia mundu ati ni tugukorwo tukombete 12.3 trillion na tugukomba riu mwaka uyu wa kigina nginya ikinye 12.8 trillion. 7.1 cia guku, foreign ni 5.8, supplementary dona ni 245.9 billion na no gukiri na deficit ihaha ndakorwo ngiona. Ciigi negene ria ma governors gukorwo manegenetie senators makiuga ati ni maramatindika ati ni maramaguoyohia no thiete na mbere na kwario na ndirakwira ndonire hwaici kiario na ningi toguo tu maundu megie governor wa Nairobi kuga we ndari kindu aiyete na thoko ya gikomba gukorwo erehete mathina maingi. Maguta ndona gugituika gugikinya mweri uyu wa kana niguo mweri uria gukorwo uri muritu muno. Ndona andu aria metagwo expert makiuga tuhota gukorwo tukigura maguta ciringi 230 o lita ya maguta. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Thirikari ni iragacirithia unyitanĩri na honge cia andu kĩũmbe nigetha gukuria wonjoria munini na wa gatagati nigetha kumahotithia kwendia indo nja wa bũrũri na kurehe ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wonjoria na mĩtaratara ministry-inĩ ya wonjoria niwe Catherine Githinji auta unyitanĩri uyu ni uguteithia wonjoria cio gukinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarĩkana thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Between July to December 2025, there are only 364 custom entries, which means that only 60 trucks are crossing the border per month. Compare that 1,000 to 2,500 trucks crossing between Nakode to Duma border. So we have some work to do to progressively increase, the trade that is happening between the two countries. Na kamũrũgamĩrĩri mũnene wa Trademark Africa gũkũ bũrũri-inĩ niwe Lilian Moi augĩte muoroto wa mũbango ũcio gũthomithia onjoria acio mĩeke na maũndũ marĩa marendekana thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. What it means is ensuring that our logistics system is agile, predictable and cost effective. Ngorono ya Wonjoria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SACCO ya Amika James Bui nĩ augĩte mbara ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka bũrũri wa Iran, Israel na Amerika nĩ cigũcũngĩrĩra igũtha kwĩ honge cia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ. Bui augĩte mbara ĩyo nĩ ĩgũcũngĩrĩra thogora wa maguta kwambatĩra na ngarama ya mũtũrĩre hamwe na wonjoria gũthiĩ igũrũ. Rĩu maguta nĩ kĩndũ kĩmwe contributaga na njĩra nene mũno harĩ economy na harĩ andũ a biacara, na biacara itũ ikoragwo na makĩria ya 60% kana gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kuri andu a biacara, na andu acio matuika a kuhinyiririka, koguo na ithuĩ no nginya tuge na biacara itu ikorwo ni irathie kahora tondu matigũkorwo na mbeca nyingĩ cia gũtũrehera, tondu biacara ya bengi ni biacara ya mbeca. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kahũa na macani ona avocado igeraga oro njĩra ĩyo ya Iran igĩthiĩ Middle East igĩthiĩ thoko-inĩ, na nĩ turonete nginya ona macani thoko ĩmwe nĩ ya ku Middle East, na turona macani matirathiĩ na ihenya ũrĩa mathiaga. Mboya reti hĩndĩ ya mũcemanio oro mwaka wa SACCO yo kuri gwete mwaka mũhetũku wa 2025 utonga wa SACCO yo nĩ ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana na gũkinyia ciringi birioni 10.8. Na mwaka witũ wa 2025 ndũrarĩ mwaka mũru, ũrarĩ mwaka mwega tondu nĩ tuonete biacara itũ ĩkũrĩte na gatagatĩ ka 21% na 26%. Revenue itũ nĩ ĩrakũrire na 21% ĩrakinya birioni 1 na milioni 600. Na macina matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono
ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Ngatho muthikiriria riu uguo niguo kuri bururi wikarite oguo na maundu maria makirikuo ni tukwaria ici ciegie bururi witu na mathire ndaroraga thire witu uria wigana haha na ngona no uthiete wega tondu ni wirigite kwario kana ndeto ici ni cirigite kwario ugikinya cia gwikinya mweri 31 bururi witu urari domestic urari kido 6.3 naguo thire wa naja urokaga kido 5.5 there about na thire ucio gakorwo kiambatirite ginya 12 urari 12.3 as of Monday gwikinya Jumatatu wari 12.3 na horocio gagikorwo utumakitie na njira nene muno tugakiuria kai bururi uragithia atia na taru nitugukorwo tugithomerwo budget ya mwaka uyu wa 2026 2025 na ndronire Chris Kipto ari mbere ya kamiti ya bunge agitariria uria bururi gukorwo gikomba mbeca ohoro wigie debt management ari mutumia wetagwo Margaret Nyakango araugire bururi wa Kenya na muno makiria ministry ya mbeca niregete gukorwo igithikiriria uria makoragwo makimatara nikio tukinyite ha ni ukurikana hari kwari na direct ati bururi wage ni gukorwo gikomba mbeca igakinyagia itigakire ciare between 8 and 9 trillion rune tukinyite trillion 10 tugathie trillion 11 tugathi trillion 12 na ndakwira gugikinya agikone tugukomba ringi riu bururi ugukorwo wina thire wa trilioni 12 turuma 8 12.8 trillion tugitara cia gukomba guku Kenya 7.1 na cia kuria nja wa Kenya 5.8 na ndiraiguire Margaret Nyakango akiaria kaundu karamakirie muno ati ona mangithie maregane na mendekithia ma budget iria matwaragirwo icokaga igoka na murango wa thutha araugire uguo ndirauga icokaga igoka na murango wa thutha igoka na kindu gigwitwo supplementary budget ira ndirona taru ehutitie 245.9 billion nicio turaigua president na thigira wairagi marenda mongerwo mbeca ici deputy president ongerwo mbeca ici magavana mongerwo mbeca ici agakuku ongerwo mbeca ici no horo cio ni ugukorwo ugiturehera githina muno ta bururi tondu tugwikora turi o irima inene no irima turenja na handu hatukorwo tugithika irima no kwenja turenja tukaingira makiria muthenya umwe muthenya wa kana hindi ya kirebe ni ngurehe ataramu a maundu ma mbeca Dr. Gashie ni umwe wao ari muthuri gwitagwo Dr. Gashanja nigetha moke matwire ni hatugukorwo turi ta bururi twathi na mbere na kwenja irima ria thire thaa igere cia rucini mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Rucini rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa igiri gucokerie ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe kuria Nyandarua kuria muingi hamwe na atongoria matetetie kiria maraiga ni gwikururia kwa mihengo ya uheani wa ibande cia bururi kuri mbeu njithi maroiga maabitha aria mehokeirwo kuheana ibande matura-ini matumitwo icigo-ini ingi
na magatiga ceceni ciao itarĩ aruti a wĩra, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte kĩriga kana nĩ njama ya kĩũteti ĩkugĩtio. Na nĩ ũhoro maraiga nĩ ũgũcũngĩrĩra arĩa marongoreirie kwĩyandĩkithia ta aikia kura hĩndĩ ĩno mĩhang'o ĩratwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC matũũra-inĩ gũkorwo makĩaga mweke ũcio. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũramũrĩka ũhoro ũyũ. Thutha wa thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ kwanĩrĩra gũthengio kwa marĩhi ma kuoya ibandĩ na muoroto wa kũhotithia namba nene ya mbeũ njĩthĩ kuoya ibandĩ, mĩhang'o ya kuoya ibandĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩthiĩte na mbere kwĩgucia na kũiga andũ aingĩ hatĩka-inĩ ya kũhingĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya wandĩkithia wa kura. Ibandĩ gĩakwa ndonire na gĩtirĩ kĩrauma na tũgĩraga njabini na kuma njabini gũthiĩ na gũcoka nĩ 600 na ndĩrenda kũmenya ũrĩa ingĩoera mwana wakwa mbathi tondũ arorete cukuru na amenye ũrĩa ngũgata SHA. Kuma Kenton gũka gũkũ njabini mũyuthi ararĩha 300 gũcoka ciringi ningĩ 300 acoke aneo fomu hatwarire cibu acaine ningĩ acoke ũgakora mũyuthi arahũthĩra ciringi 1200 wathi ũgakora mũyuthi wa Barainya Karangatha na Rwanyambo na kũrĩa kũngĩ mbeca no icio imwe ciothe. Mũingĩ mwena ũcio ugĩte maabitha aingĩ a kuoithia ibandĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua matũmĩtwo kaunti-inĩ ingĩ kũnyita itemi kũhanyũkia wĩra wa kũheana ibandĩ na gũtiga ceceni ciao citarĩ na maabitha aiganu wa gũkinyanĩria wĩra ũcio. Mweri wa 10 last year Verio Kipsang manyitanĩire na Interior Minister Kipchumba Murkomen nĩ maraunchire woi wa ibandĩ kaunti 15 kaunti icio itatuĩkire launched tondũ aruti ao akũheana those documents nĩo mawithidroirwo magĩthiĩ sub kaunti icio 15. Rĩu marenda macibũ na anini yao gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra arĩa matoete ibandĩ ciao matũũra-inĩ handũ ha gweterera mũndũ egĩrĩra wabici-inĩ cia wandĩkithia. Magerie kũrora ũrĩa mekũnengera macibũ ibandĩ icio matware thĩinĩ wa wadi-inĩ citũ na matuĩke a kũheana ibandĩ icio nĩguo na ayuthi aitũ makĩhota kuoya kura. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte wakorwo hatirĩ na njama hithe ndeto-inĩ ĩyo harĩ bata maabitha acio macokio Nyandarua makwamũre wĩra ũrĩa ũkwamĩte na oho akenda mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ibandĩ kwĩyandĩkithia ta aikia kura. President rĩrĩa arĩ gũkũ nĩ atwĩrire atĩ ibandĩ cigũkũheanwo na wiki ĩmwe na nĩ iranina mĩeri 4 mĩeri 5 nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ hĩndĩ mass voter registration ĩranjĩrĩria nĩ andũ aingĩ mũno mategũkuona nafasi ya kuoya kura tondũ matirĩ na ibandĩ. Kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ mũnini wa komishona wa Nyandarua ya mũhuro Mũtembei Mwiti augĩte nĩ mareka o ũrĩa mangĩhota kũhanyũkia uheani wa ibandĩ makĩria kũhĩtũkĩra kambĩ cia matũũra-inĩ. Hiyo exercise ilikuwa ikiendelea kwa muda. Tulikuwa na instruction kuwapelekea shule. Tunaenda karibu hizi shule zote. Kuna wengine walienda kama tayari wameregister. Kuna wengine wanaendelea kufikisha. Lakini ile kana watakaolo sana hapa tunao watu wa zote tunaenda kwa sublocation level. Especially saidieti ya mtonyoa ndio kwa population. Tukienda huko tunapata. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Tũthiĩ gũkũ Nairobi kũrĩa thirikari rĩu ĩrathugunda njĩra cia kwandĩka arutani 40,000 wĩra wa gũtũũra. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra mwerekera wĩrĩga kũheanwo nĩ igoti inene rĩgĩathana arutani acio mathukuru ma junior matikandĩkwo rĩngĩ wĩra na njĩra ya kandarathi. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok aroiga nĩ maretha kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkinyanĩria watho ũcio torĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Of course we are all aware that there was a ruling in court recently that the internship program is illegal. So we are in consultations with the Treasury, with the Teacher Service Commission, with the Office of the President, with the aim of complying with the court order so that we can be able to deal with this issue. Thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko kuga mũtaratara wa gũkorwo na arutwo thĩinĩ wa mathukuru ma junior secondary nĩ mũgarũ na watho, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok augĩte ministry ĩyo ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtĩa watho wa igoti na njĩra ya gũkinyanĩria wandĩkani wa arutani aya na kandarathi cia gũtũũra rĩrĩ mathukuru matiganĩte mathite na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa arutani. The thinking of the court was that by definition, and it's a technical issue, you don't qualify to be an intern if you have graduated from college.
So we are looking for the money. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ ũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ũtungata wa arutani TSC na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita mbaru kũheo kandarathi cia gũtũũra kũrĩ arutani aya 44,000. Teachers Service Commission is currently in consultation with all the arms of government, the Ministry of Education, Treasury, to make sure that we are able to work out on all the aspects required that be able to comply with the court order. And those consultations are still on, and we are looking forward and very positive, and we want to obey the law. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo aciari hamwe na arutani nĩ magwetete wagi wa indo cia bata mathukuru-inĩ arĩ hamwe na irathi cia kũigana na laboratory cia gũkinyanĩria gĩthomo mũtaratara-inĩ wa CBE. Mashule mengi hayana hizi madarasa ya kusomea kama labs, hiyo inakuwa ni changamoto. The 9 learning areas we have got only 3 teachers. And that one is really affecting. We require more learning resources. For example, in our school, we don't have ICT room. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Nyangala, thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthugunda ithimi cia grade cia arutwo a CBE na iria ikũmahotithia gũthiĩ mathukuru-inĩ matiganĩte ma gĩthomo kĩa igũrũ. We are looking at the pathways and how they align to what is already being offered at the university level. So, for example, there are some universities like the Technical University of Kenya. It's already offering music, creative arts. So we are trying to find out how many of our universities will be able to offer those kind of subjects. Bitoka ugete thirikari ĩhotete gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100 kĩa arutwo arĩa marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Riboti yo ituhingire mohoro maitu maitha riri turi ria thaa 2 rucini tugomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 ukiamukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ. Uyu ni muciĩ wa Tuginota na Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wa bebe ndugetikire kigunyũ kĩa ngũnganĩkio fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigad yũraga kigunyũ kĩa ngũnganĩkio fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria. Wagũra Amigad kuma Grovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigad kuma Farmfix Africa. Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha nĩ njorũ cia ũciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica o hamwe na mĩũngũrwa ya mĩthemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ũkogũra mĩũngũrwa ya mboga rĩu mbura ĩraura. Hũra 0769 529 449 waranĩrie na Jerry. Wĩ mũnyiti ũgeni Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture. Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa rĩu yongereirwo mũtararĩko maita mana. Wĩgwatĩre sachet yaku ũmũthĩ ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer, ina NPK ya 17. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira nekahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru etagwo Matrina PE. Ni othibo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete necinagaria rĩothe. Oho mena Edmod Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Tugete nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Magoti nĩ maritũ mũno. Rũmbo rwa mũndũ wĩtagwo Ezekiel M. Jacob, na twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gacie, na tũkũmuona nĩ tũmenyaga mathabu nĩ mambĩrĩria kũingĩra wega. Good morning sir. Good morning. Wakĩrwo atĩa? Ndiĩ na ũrude moyo mũno. It's been a bit. Tũtirĩgĩte kuonana no ndakũrire every quarter tũtiaga kuonana rita rĩmwe. Tũtonanaga. Tũgĩa na quarter review. Athũngũ arĩa mathomete gĩthũngũ rĩ, it's been a minute. No tũtirĩgĩte kuonana kwa ihinda iraya. No marauga it's been a minute. Ngĩgeithie athikĩria Inooro FM kũrĩa guothe marĩ kinya diaspora. Na kũrĩa Gwaitũ, county ya Nyeri. Yes. Sub county ya Mũkũrũ-inĩ. Nĩ ujira nĩ wĩgwitũ Gakĩndũ. Kũu nĩ njũĩ nĩ kwa mayanti ya kiumĩte. Harĩa Mĩgiti. Barĩa waiko hau ũguo. Yes. Gwitũ gwĩtwo Gathĩnji, tũrĩa Gathĩnji. Na ngĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndonire Mirika. Mirika nĩ acuririe rĩrĩ. Nĩ acuririe igoti. Nĩ acuririe kagoti akiuga kwenda rĩrĩ. Kana hanging the boots. Yes. Ũngĩkĩmwĩcire maũndũ mega. Kũrĩa othe nĩ njũ nĩ athikagĩrĩria of course. Kimwĩcire maũndũ mega na prosperity. Yes. Into her new phase of engagement. Na by the way, atumia ndio kana nĩ gũkorwo from an economic point of view rĩ, atumia nĩ risk takers kana nĩ adjust maũndũ na hinya tondũ thĩinĩ wa industry no nĩ athuri anini mũno maũtigĩte, no atumia nĩ matigangaga we. Generally no githie orore even the informal sector. To tuga bũrũri wa Kenya 80% ya ahũri a biacara marĩ informal sector. Yes. Of the 80%, 60% nĩ atumia. Nĩ marutaga biacara kũ. Ũgithie the small and macro enterprises. Yes. Nyingĩ nĩ cia atumia. Koguo wanatumia nĩ entrepreneurs. No nĩ risk takers. Koguo no ngĩona mũndũ agitransit. Nĩ mũndũ tumetaga risk takers. Yes. Risk averse. Acha. Athuri nĩ tũkoragwo rĩmwe tũgakĩhit rĩmwe the comfort zone.
tukagia na guoya tondũ na maũndũ marĩa maroretwo igũrũ nĩ maingĩ mũno so rĩmwe makaremwo nĩ kũ-disrupt but ladies are easy to disrupt tondũ mũtũrĩre wa timia even socially ũtũraga na disruption arĩ mũirĩtu atuĩka mũtumia agĩa ciana ciakũra nĩ athiĩ empty nest nĩ cũcũ nĩ eka atĩa so there's a lot of disruption no kaingĩ mwena wa athuri disruption ti nyingĩ mũno no mũthuri ũyũ ũraregera wĩra-inĩ rĩ githĩ towe gũcoka akĩanĩrĩrwo ta redundant which is easier is it resign kana is it go take a risk uthio kagerio ndungi kana nĩ ukorwo ukirwo we redundant kana ndurahota kuruta wĩra nĩ ukorire kana kaba guthiaga mbere yeni tondu ũngĩrora if you study redundancy ya 1997 1996 1997 there are a lot of people within the civil servant makioire the golden handshake the studies are done on a significantly a number of successful enterprises cia timia than cia arume so gwiciria nä ria kwenda tå kä standwo må no nao harä andäkani nao nä makiugaga maybe that is a good thing tondå nä magäkorwo na kä tå twätaga psychological contracting atä nä agå ikaikara within harä kambuni koguo even planning igatuĩka predictable koguo ĩrĩ plus especially on the corporate world na ĩrĩ challenges especially on transiting ndĩaragia na mũtumia ũmwe ũrutaga wĩra kũrĩa gwa thirikari na akĩnjĩra ũndũ wa makirie mũno akĩnjĩra nĩ arutĩte wĩra corporate na arutĩte wĩra thirikari-inĩ akĩnjĩra corporate nĩ ĩrĩ a lot of pressure we prefer gwa thirikari tondu growth ikoragwo gradual unlike corporate kuria ukoragwo kihorerio pressure nyingi kana ugakorwo na meciria maingĩ ni udelive ha ume ha uthi ha transition uguo what do you think corporate ni kuria a lot of learning and a very dynamic hari kindu twetaga organization learning na learning organization organization learning na learning organization learning organization le ne organization area itumaga aruti a wira ke makoro makithoma maundu meru muno so egaki build a lot of competencies na engagement tumeonaga in the corporate world na netuonaga organization learning ugakora thirikari-inĩ ihana jogu igigatan nĩ take a bit of time koguo ũngĩkorwo ũrĩ party ya jogu ĩyo rĩ rĩmwe nĩ ũiguaga maica marĩ easy tondũ harĩ na a bit of inefficiency na harĩ na a bit of bureaucracy koguo amwe no kiugo mũndũ akiuga thirikari-inĩ kwega tondũ the turning is a bit easy no corporate irateng'erania na ũrĩa the global trade ihana koguo no ko nĩguo akĩiguaga na nĩ gũthiaga ũguo karibu sana gwiciria ndereti itũ nene mũno ũmũthĩ nĩ igũrũ rĩgiĩ thirĩ witũ ũrĩa twĩnaguo ta bũrũri na mũthenya wa ira ndĩronire mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna etagwo Chris Kiptoo aguthũkĩte mbere ya parliament gũkorwo agĩcokia ciũria tondũ tũrorete gwĩka budget twĩ mweri-inĩ wa kana rĩu nĩ ĩrathiĩ na mbere already tondũ ndĩraragia na mũndũ etagwo GK akanjĩra in the process of making budget na budget nĩ kwarĩ na gĩikaro na mũtumia ũrĩa wĩtagwo Margaret Nyakango na Margaret Nyakango aragia mbere ya parliament again na nĩ atũheire harĩa tũkinyĩte ta bũrũri na kũringana na ũrĩa atarĩirie thirĩ wa Kenya ũrĩ ciringi tiririoni 12.3 domestic tũkombete 6.8 ciana kũja 5.8 wonganĩrĩra igoka 12.3 trillion haya agĩcoka akiuga atĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩhaga
interest o mwaka Yes. na nä å rarä ha kä ndå trilioni 2.3 thereabout Yes. na akiuga rä u twaga gå korwo tå tekå rä ha twahota kwaga kå rä ha 3.3 trillion cia mwaka å yå agĩcoka akiuga nĩ makorwo makĩheana ũtaro kũrĩ ministry ya ũgima kana ministry ya kĩgĩna no makanja budget yoka 4.6 makauga ĩkanja yũke 4.2 kana 4.3 ĩcokaga ĩgoka na mũrango wa thutha through supplementary budget. Rĩu ningĩ ngĩthikĩrĩria mũthuri ũyũ wĩtagwo Chris Kiptoo ira ndĩraiguire akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ megũkomba rũni rwa ciringi between 600 to 700 billion 901 thereabout na mbeca ici distribute wo domestic 7.1 trillion foreign 5.8 trillion. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mathabu maya tũreka atĩa na tarĩu agĩkorwo twĩnĩ tũgũkorwo tũtekũrĩ harĩ gũgũthiĩ atĩa icio 3.3 trillion. Thirĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrĩ mabuku-inĩ rĩ is about 12.3 trillion. Na nĩ ũratanywo nĩ gũkĩongerereka after the budget ũguo akiuga atĩ thirikari nĩ tanyĩte gũkomba hakuhĩ o trilioni ĩmwe na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩathiĩ harĩ the domestic borrowing nĩ kuga nĩ we na andũ arĩa angĩ menderie mahe thirikari mbeca through maybe the treasury board na treasury bills na tũgacoka tũkuga tũngĩthiĩ ũguo nĩ tũronire kĩndũ gĩtagwo the infrastructure board the infrastructure fund nayo nĩ ĩrongoreirie kũmobilize about 5 trillion iria tũkiugaga iria thirikari ĩkiugaga nĩ rakeni nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ rũgendo rwa Singapore. Yes. Koguo na nĩ tũrĩ na thirikari nĩ ekire kĩndũ nĩ yakũmbire mbeca through the fuel levy na nĩ yakũmbire the Tranta kana the Tranta board nĩ ũndũ wa gũgĩaka kĩwanja kĩa the Tranta. Yes. About nĩ karĩha kĩndũ 145 billion. Ũgĩkĩringana ciothe rĩ by the end rĩrĩa the infrastructure fund ĩgatuĩka operationalized rĩ thirĩ wa bũrũri ũgathiĩ hakuhĩ almost 1.7 almost 17 trillion. But now the one that is the books nĩ ũguo na rĩrĩa thirikari ya komba na nĩma njuge ũguo auga kaingĩ rĩrĩa the control of budget auga budget iyo thirikari ndena capacity ya kũmĩkua tondũ budget thirikari ĩthondeka budget kũringana na mbeca iria ĩragĩciarithia harĩ ordinary revenue their population in aid icio nĩ mbeca iria thirikari yũnganagia kuma honge ciayo na services iria tũkĩrĩhagio ta driving license, marriage certificate, death certificate na ĩgakĩongerera mbeca iria ĩgĩtanyaga kũheo nĩ the development partners. Yaciongerera mbeca icio rĩ hatirĩ andũ angĩ thirikari ĩrutaga mbeca koguo nĩ ĩtigagwo na ihoro inene mũno na nĩho the control budget ugaga budget ĩno ti sustainable. Rĩu tũgakĩona parliament kana the budget and the appropriation committee ya parliament ĩgaĩtinatinia no thutha-inĩ na nĩ ndũrangwĩra ũguo na ndakwĩte last time atĩ ona budget ĩyo ĩrathondekirwo twetererekirwo January nĩ tũkona kana February supplement and tũrakĩmĩonire iga supplementary gagoka ĩgakoragwo ĩrĩ almost a significant percentage of the budget. Koguo no njĩtĩkanie na the control of budget that rĩmwe nĩ twĩkaga ũguo thĩna ũrĩa tũkuona mwena mũno nĩ atĩ rĩrĩa thirikari yakomba na tuga maita maingĩ mũno yakoma kuma from the domestic borrowing nĩ kũgĩa na the clouding effect atĩ nĩ tũkuona biacara nyingĩ na individuals na kinya corporation ikihotomio harĩ gwetha kwa capital. Yes. Tondũ rĩrĩa thirikari yakomba bengi nĩ prefer gũkombithia thirikari tondũ the cost ya administer loan rũu ndĩrĩ igũrũ na kinya the risk ti elevated na number 3 thirikari no mũhaka ĩkarĩha na hatirĩ cost cia which Jeff na andũ arĩa angĩ maremetwo nĩ gũkĩrĩha rũni. The risk now nĩ atĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũhota kũrĩha rũni rũrĩa ĩkuĩte nĩ kuga no ĩkorwo in danger
ukahota gukomba runi rungi na kuja na nikio rona nira uri urathoreka budget ni ara take 13 cognizance kana eno menyo cio nikio rona besha iria nyingi thirikari irakomba Kenya shilling nguko gwitu tondu niretigira the volatility ya the dollar tondu maroni maingi foreign makorwo mari dollar dominated koguo thirikari kana ataramu a budget na treasury makageria kweherera mutino ucio no makihagirira mutino ucio makona kirutagwo unintended outcome negative ati thirikari ni gukorwo yathi thani-ini ya ukombi na hari makambuni na andu aria angi maremwo ni kuona mbeca kinya cia ku expand their businesses kana ko capitalize ni kuga hihi ona mieke ya mawira no yage. Number 2, kambuni cia gukomba cia gukura ni kuga ona thirikari the revenue iria iciarithagia kuma kuri kambuni icio andu aria maukiandikwo the consumption tax no enyihe koguo ni urituga ni kwiratha kuguru tondu riri urakomba from the domestic market riri economy ya shrink kana kambuni cia mo ni gukomba ri ni kuga ona revenue iria uratanya kungania then do kungania deficit tuna deficit watu ikatutikureha 3.3 trillion tutikota kureha niguo kuratuika hena possibility yo tutikota kureha na nitwaingira thiini wa mwaka ungi wa kigina niturabatara go fund budget itu ya mwaka wa 2026 gugucoka guthia atia maundu maya na no tugukomba ringi that is tugaga ugikora ukienja irima kaba guthika utike kwenja no ru otura tugaga rimwe thirikari enjaga karima nigetha ithike tiri ithike irima riu ringi na the unique aspect ya budget ya mwaka wa 2026-2027 ni ati niyo ya muisho hari miaka 5 tamu ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza koguo agikukuri tabarira thirikari yenda ya gwika iri ona budget emwe tondu ino gitigetie mieri 3 na absorption ya besha hari thirikari hari projects ni tuna iri na challenge geciria na gona budget ya na in fact part of this budget agikode gakorwo ihuthikrite by June next year 2027 ni kuga then tabarira nyingi ni gakorwo igikwamite na the risk ya gukorwo ati thirikari ni yakorwo yaremo ni sustain thiri ni kuga ni tuwikio etagwo CBR Credit Reference Bureau in quotes ya mafururi maja ati thirikari ya Kenya ni kumuliko iri thirikari iria imwe ati itangihota kuriha maroni tucoke tumenye the risk iria ihoti ongirora the percentage ya maroni almost 60% ni domestic aikoro ndikota kuriha 3.3 ndireciria koguo ndikota kinya ukiriha kinya andu aria ikombete domestic na mutino ucio giuka ni kuga our financial sector no ihotome meaning mafegi maitu ni makorwo makiremwo ni go capitalize na ni mutino munene muno to ni kuga then igutha riu tungirigwa miaka igi guka hakuhi miaka 20 to ni kuga our financial sector ni akiria na igutha na kuona kuria ni kuga mundu wothe kana bururi wothe commercial o multilateral lender pesa iria interest igukorwo iri iguru muno tondu the risk ya default ni elevated koguo it's not a good thing no mwaka thirikari ifage uria ikuriha the interest rate na interest rate tithire irariha ni joherera ni interest ugutu turabiria kuriha thiri acha ni joherera na tondu ni kwari na ceiling ndirikanaga head twariti nawe ha ukijira ati ona ngiona majority leader na andu aria angi makiaria Uhuru agiuka kuma
maugaga thirĩ witũ ndwagĩrĩire gũkorwo gĩkĩra 9 trillion tondũ hĩndĩ warĩ 8 something no makiuga ndwagĩrĩire gũkorwo nĩ kũrĩ na debt ceiling maugaga yagĩrĩire gũkorwo gĩkinya at 9 rĩu to 9 nĩ 10 nĩ 11 nĩ 12 kagũtakoragwo na mawatho ma ona gũkiuga tondũ ndonire mũthuri ũgwĩtwo Okia Omtata akiuga thirĩ ũyũ twakombire rĩ gũtirĩ mũndũ woririo ũguo na thirĩ ti development tondũ thirĩ ũragĩkombwo kũrĩhwo recurrent expenditure na maũndũ marĩa mangĩ gũtakoragwo na mawatho megiĩ ngombo nĩ kũrĩ watho ũrĩa gwathire nĩ hathire development hĩndĩ ya mũgathe president retired President Uhuru kwarĩ an absolute figure yes atĩ thirĩ wa Kenya kana wa bũrũri ndũbataire kũhĩtũka these amounts so ũrĩa bunge yekire nĩ atĩ yathire ikĩupeg to the ratio of the GDP ĩgĩkiuga ndũbataire gũkĩra 55-60% of the GDP or 50% of the GDP yes na tũgĩthiĩ na what normally happened I think nĩ twari basire bũrũri no ari basire from the medium ĩgĩtuĩka bũrũri ũrakũra na ihenya koguo GDP ĩkĩribĩcwo ĩgĩthiĩ about 16 trillion no gũtirĩ hĩndĩ ona watho ũcio rĩ bũrũri ũrĩ wakinyanĩria tondũ currently rĩ we are almost at 75% of the GDP koguo tũtigaga mawatho ũguo nĩguo that is a problem na most likely hihi twahota kuona thirikari ĩkĩenda kũrebase our GDP ĩgĩkinya hihi maybe 20 trillion nĩ gũkiuga atĩrĩ nĩgetha ĩgerie mitigate that but tutitwa ikinya hau koguo that is the issue watho riho no ndũrakĩrũmĩrĩrwo na no wagĩthondekirwo nĩ bunge ndaigure Margaret Nyakang'o akiuga atĩ nĩ makoragwo makĩheana ũtaaro wao ta wabici ya controller of budget no nĩ ta matathikagĩrĩrio andũ aya me thĩinĩ wa ministry o matikoragwo monete the risk ĩrĩa tũngĩkorwo twĩnayo ta bũrũri angĩkorwo no gũkomba tũrakomba tũtirĩhĩte mbeca ici twĩna budget ingĩroka o matikoragwo makĩrora ũhoro ũcio kana hihi mekaga maũndũ macio na interest ciao budget inĩ political tondũ katiba yaheire the executive the role ya gũkorwo ĩkĩmenya nĩ atĩa kũrenda gwĩkwo na mbeca thirikari na mataro matirĩ maga ona haha kameme-inĩ gwĩciria tũkorwo ĩrĩ university ona nĩ mathikagĩrĩria nĩ kũrega kũigua na nĩ tugaga kaingĩ thirĩ ndũngĩkomba thirĩ for recurrent expenditure ti sustainable to no kiurie trilioni 12 ni urona uria ciekete in the last maybe 4 to 7 years to kiuge asha on individually na ni tutaraga Kenyans Jeff ndũgĩkomba roni uthio ukaracie asha ndũgĩkomba roni uthio holiday asha tondu roni rũbatiĩ gũcapitalize either biacara ũreka nĩgetha rũkorwo rũgĩciara rwĩrĩhe ruo rwenewe kana ko nĩ rwa thirikari tũkĩone the social impact maũndũ marĩa thirikari ĩgĩkĩte na mbeca icio unfortunately nĩkĩo maroni ma bũrũri wa Kenya maga gũtuĩka sustainable because partially or most of it nĩ thiaga harĩ recurrent expenditure na unfortunately also ũngĩrora budget ya bũrũri ũrĩa ĩframeĩtwo about to take care of all recurrent and operational expenditure igacoka ikauga haya nĩ tũkwenda kũgĩa na development ya bũrũri koguo tũkauga atĩrĩ tũkomba nĩgetha 1 trillion nĩgetha tũkũrie maũndũ marĩa twenda gwĩka however rĩrĩa mbeca cia ũkĩigana iria thirikari ĩratanyĩte cia take care of recurrent expenditure kinya maroni marĩa marakombetwo magũthiĩ to the development magakĩrĩanĩrio magagĩtwarana hau nĩkĩo iguaga andũ makĩũria it is true bũrũri nĩ ũkombete but we can't feel kũrĩa mbeca igĩthiĩte
Muthikiriria tukwamba gwikiria ro hanini twina ndagitari Steven Gashie na turari horo wigie ngombo iria cie tukombete ta bururi na ngombo icio tukombete ta bururi ni kwendaga atwire wega na ni atutariria roni ritu rukinyite gikiro kiriku ni atutariria no ngikienda maundu macio magitaririo wega ni gukorwa tugicokereria twina Kenyambe hiuke kwa andu megwitwo Sifao Mobility. Sifao Mobility ni makuhete mweke we ukoragwo na ngari muthemba wa Toyota Hilux, ukoragwo na Hilux single cab, double cab, manual kana automatic, ukoragwo wina kana wifangite atia we yaku ya biashara ya gwikua riu tathikiriria Isteno muthikiriria Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 uramukira motungata ma gwika service ukaheo oil filter, drain cork washer na 7L ya 15W40 oil na ningi niuheagwo utungata wa makanika utekurihio orona ndururu. Ni wega muthikiriria tukuririkania ati wega Hilux Easter Service Basket na free mechanical checks irathi na mbere guothe kuria kwina branches cito Lodwar, Nanyuki, Nyeri, Eldoret, Mombasa, Githumo, Nairobi. Koguo the ni ukuhota gukorwo gicemana na ithuĩ. Sifao Mobility namba ni 0719 029 016 0719 029 016 na ningi ni maringi twitaga toll number na ni free na ndukurihio ronake ni 0800 723 222. Weda gwikirwo service gari yaku kana ugurite guku Kenya kana ni kurehe warehire muthikiriria ni wega uguthuke kure gwa Sifao Mobility na Sifao Mobility ni marakuhe mweke wa gukorwo gika gari yaku service nega ikara wega. Reke hiuke riu nginya kuria gugwitwo Murang'a County kuria Inoro FM kana Royal Media Services turi na maundu ma Korora Fistula. Kabuni ya Royal Media Services mari gwataniro na The Flying Doctor Society of Africa na nyitithemia ngini makuhaririria urigitani utari marehi wa murimu wa fistula tariki 31 thibitari-ini uthurimi na urigitani wa fistula ugatafanio thibitari-ini wa Kigumo na Kadara sub county omothe tariki 1 ni kuo megukorwo wena ni thibitari wa Nyakianga na Kangima sub county. Tariki 2 ni Muriranjas na Maragwa sub county na tariki 3 mweri wa kana ni thiini wa referral ya county ya Murang'a. Fistula ni murimu ucungagirira ruo rwa mwana wa kana mutumia akuite nda ni ruo rwa ihinda iraya na mutumia akaga urigitani wa naihenya na no acungirire mutumia kuremwo na kuhingiriria kioro kinini kana kinene makiria kuri iritu aria anini aria mahikaga na kana mahikithagio kia hinya. Murimu wa fistula ni urigitagwo no karigitika ni undu wa horo makiria hinya 0800 722 600 hatari marehi. Kwina mwihoko kuri atumia a Kenya turi hamwe ni tucokerie atumia itu gitio na airitu aria magobirwo ni murimu wa fistula. Urigitani na uthurimi uyu wa murimu wa fistula urugamirwo ni kabuni ya Royal Media Services. Ni thaa 3 itigaritie ndagika 21 na tugicokereria ni nguthie kwando metagwo Sifao Mobility nigetha tuigue uhoro wigie uria mundu angifanga na ningi no gukorora mana tuhariririe kihanda thaa 3 cia rucini. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro mwene ngari muthemba wa Toyota Hilux. Hilux ni single cab, Hilux ni double cab, agikorwo ni 2 wheel kana 4 wheel, agikorwo ni manual kana automatic. Wagurire guku Kenya kana wagurire nja wa Kenya ihinda ni ikinyu wabe unyitanira na Sifao Mobility. Sifao Mobility marina mweke marakunengereria turawita Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 ne koragwo na maundu mega
oil filter, drain cork washer, 7L na 15W40 oil, na nitukoragwo na motungata ma mechanical tekurihio oronaki, na nikio tukwenda origi Hilux Easter Service Basket uguthoke branches ini citu ciothe Nairobi haria ugithie na Nyayo Stadium, Githumo, Mombatha, Eldoret mekuo, Muikari wa Nyeri we Murubuye, Nanyuki we Murubuye na Lodwa. Oya na beno 0719 029 016 na 0800 723 muthikiriria. No wende ngari yaku ithondekwo irirumage ta ndege. No wende gwikirwo free mechanical check, kana hi mechanic arore ngari yo yaku utekurihio kindu. Guthuka gwa Sifa Mobility no hote gukorwo githondekerwo ngari yo yaku. Touga 4 wheel, twabie na 2 wheel, 4 wheel, manual, automatic. Touga horo wigie single cab kana double cab. Ohoro makirina na baisho daku negereria uhote gukorwo ugithie na utungatirwo ni tondu ngari yaku ni gufatara gukorwo igikwo service nawe na ciringi 5,000 tu. Maundu maku ni megukorwo marumbuitio wega. Umuthi ni muthenya wa Wednesday na twihana ndagitari Gacie. Ndagitari in a nutshell tatwire atiriri mwaka uyu budget igana atia, turatanywo kurogota mbia cigana gwa KRA, turatanywo kuheo mbeca cigana o ringi maroni nigetha tuke tureria cia maguta tugitiriha. Budget ya mwaka wa 2026-2027 to ni wera kivago ni ya mwaka uyu kimwero ni approximately ya 4.7 trillion. Koguo ni rakura kuma hari budget ya mwaka wa 2025-2026 to tugikira the supplementary budget ile propose to last year 2025-2026 iroka about 4.6 tugikira the aspect of the supplementary budget. Yes. Koguo nera kura gukira budget ya 2025-2026 igathi 4.7. Thirikari neretekia ati ne kugania approximately kindu almost 3.3 trillion. Magoti na ira tugeta appropriation in aid na beshire ukiheo ni arata development emeta development partners. Koguo igakona hakuna deficit ya hakwi o trillion imwe. Na hari trillion imwe kauga ne gukomba gicunji kiria kinene kia mbeca hari domestic market. Yes. Na gicunji kiu kigi igaithie foreign tukiugire ni dollar dominated. Koguo ugu ni budget na ihenya nigetha wajiko waithie geni wagio na Kamau na Mugabi makimenya uria tutikaragie twata ukiaria kirituhe mage ku appreciate ati ni turabanga thirikari ni rabanga budget ya trillion 4.7 no ndiri na mbeca hakui trillion imwe iria rauga ne gukomba nigetha yuke ike development. Ugu ni budget ya the budget proposed is a proposal estimate ya mwaka wa thirikari mweru wa 2026-2027. Budget Jeff yabagiria guthondekwo immediately ino giathomo ku yabiria guthondekwo kuma October igaithio uguo nigetha igathomo kana igatebo na hetukio ni parliament mweri-ini wa June aria mweri wa thirikari mwaka wa thirikari uthiragira June mweri 30. Ugu niguo budget ya 2026-2027. Yes. Na most likely ni budget ya mwisho tondu iria ingi ya 2027-2028 wakorwo na thirikari njeru kana igakorwo thirikari igakorwo ni yahetukio no hihi kungiakorwo na thirikari njeru kana thirikari within 2 months of the budget yake approve ni parliament. Yes. Iyo tutikiuga muno tondu ni thirikari njeru uti undu akukorwo thirikari gukorwo ikite na hari the budgeting na no kuria bururi no ikire neutrali urware. Bas tobe tuthome mohoro maria tuhaririwe tukihanda kana ikihanda wega thaa 3 rucine. Ni uraigua kindu, ni uraigua uria bururi wikarite. Ndagitari ahari haha 2019 agitwira uria bururi ugakorwo wikarite, tugicoka tugikorwo twina maroro ma COVID-19 na mukijira ndarehe ndagitari atuika mundu wa kuhuga firingi na gutumakia riu ario haha riu ningi na ni atwirite maundu maya mothe gwikinya 2026
2027 augite mathina ni tukambia kumauma wega 2027 niguo ugite ndiu kana uhoro ucio no ukiri oho kana turi okundu kuraihu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Maabitha kũheana ibandĩ mwena wa Nyandarua gũthamĩria icigo ingĩ na gũtiga wabici ciao itarĩ aruti a wĩra. Thirikari gũthingatwo ĩkinyanĩrie mĩbango ya kũhonokia mbeũ njĩthĩ kuma mũtũrĩre-inĩ wa ndũgũgio, na President wa America Donald J. Trump kuga America nĩ kũrũgamia mbara ya Iran ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Bas nĩ twacoka rĩu ũguo nĩguo gũikarĩte na nĩgetha ũkererie mũkenya wa kawaida mathirĩ maya tũngĩaga kũrĩha twage kũrĩha kũngĩthiĩ atĩa? Tũtingĩkianĩrĩrwo kana tũkĩendio. Tũngĩhana ta ngana tũtingĩkinya. Tũtingĩkianĩrwo kuga tũtingĩkio auction no tũgĩthiĩ gacĩra kahana ta ngana. Nĩ kuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe mbeca ingĩ na kũhe ciĩna goro mũno. Number 2, no kũgĩe na impact nene mũno harĩ the financial sector. Tondũ ũngĩrora the ratio is almost 60 to 40%, 60% kana almost 50-50. Mbeca iria nĩ cia ikombetwo domestic market na ikombetwo harĩ individuals ũgathiĩ ũkagũra bonds, government bonds, yes. kana fegi. So probably ũrĩngĩka maybe thirikari no may suggest to roll over to another 5 years, which means now mathirĩ matuĩke very expensive. Yes. Tondũ wa compound. On the risk atĩ tũkorwo na maroni very very expensive. Na otole na our credit rating ĩthiĩ thĩ, tũkorwo thirikari ĩkĩkomba mbeca ĩkorwo ĩgĩkomba na high percentage ya interest. The risk World Bank to intervene ĩkiuge nĩ tũkũmũrĩhĩra. However, these are the conditions that you must meet. Ona kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria gĩakwa kĩngĩ kĩa kerĩ atĩrĩrĩ, IMF, World Bank nao woni wao ũngĩkorwo no moke tondũ harĩ mathirĩ mao makĩrĩho. No moke mamwĩre bũrũri wa Kenya tondũ nĩ mwarĩmwo nĩ kũrĩha rĩ, o tũrĩ kambuni tũragwo under receivership rĩ, rĩu na inyuĩ rĩ nĩ tũkũmũiga under receivership. However, nĩ tũkũmũrĩhĩra but the conditions that you must meet nĩ ici. Na tondũ mũndũ ũtarĩ gĩake ndarĩ ngoro rĩ, ĩngĩhana 1990 kono ũririkane that conversation hĩndĩ ya President Moi, andũ magĩkĩrwo nĩkuo nĩ ũgĩũka Kenya golden handshake, ũgĩũka structural adjustment programs, maũndũ maingĩ mũno that would impact to the more Kenya. Is a situation that no country would wish to go. No ũrĩa tũgugĩte ũngĩkorwo ũkĩenja irima stop digging. Tondũ maũndũ marĩa maingĩ ona makĩrehe nĩ gũkorwo thirikari igĩciria maũndũ manene na to mwaka ĩke mamwe kũringana na the reality ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. Ndagĩka igĩrĩ president akoretwo agĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte akĩranĩra development projects, tũkũheana 50 billion, tũkũheana 5 billion. Ici ciothe nĩ itaragĩrwo thĩinĩ wa budget kana ici no kũgweta? Gũtirĩ handũ hangĩ angĩruta atĩ coke mũhuko wa thutha. No budget na igĩgwĩtire budget no mwaka cieterere budget ya 20 agũkũrũndũ one agĩkorwo kĩu mũrerirwo gĩtirĩ supplementary budget ĩrĩa ĩrarĩ mweri wa March. No mwaka acio marereirwo meterere kinya budget ya thirikari ya mwaka wa 2026-2027 ĩhĩtũke June nĩgetha maendeleo mau makipromise tumahanike quickly. Ũhoro wa maguta tuge tũrĩ ihinda-inĩ iritũ ta bũrũri na nĩ maũndũ marĩa ngwĩra metagwo macro
economic fundamentals maundu maria utai na control to thirikari ndaigirugamia bara na maundu maria magi tohota kuona maguta makigia goro one because haro production ne thiete thi ni kugite na ile twita disruption of logistic value chain haria Strait of Hormuz haria maguta maigi makuagirwo 20% global shipment na ni tuwe Saudi Arabia ni ku maguta ma Kenya maumaga ni magite na thigithigi na bururi wa Iran uria magika no methire njire ndaiharaihu koguo the cost of shipment ithi iguru. Number 2 kugina premium cost ya risk ya insurance todo dole ma insuraga meri ni makuga nao the risk is elevated koguo the premium ya risk ni guthi iguru na egwikiro cost ni ya maguta maundu macio mothe tuhota kuona maguta makihaia na mahaia ni kuga the cost of living tuhota kugenera tugitaga fuel inflation irareho ni undu wa thogora wa maguta na the impact ya bara ya kundu gwitagwo na nitoni kinya cai wa Kenya twina cai haku wa bilioni 3 Mombasa tondu hari port ito the port of Salalah kuria Iran ni ku cai wa Kenya uthiaga ukadistribute ro ugathie Iraq ugathie Pakistan ugathie UK na port iyo ni hingite koguo tuhota kuona kinya murimi akirondaga atue cai no ni horo wa nyama ni horo wa fertilizer this impact ya bururi ya haro hihi maruru mao tukaigua wega the second and third quarter of this year na mahota ukaruga kinya the first and second quarter ya 2027 koguo ihinda irito tondu G2G ni contract ya maguta ya bururi wa Kenya na supplier no andu acio othe mara operate hari environment area operate ni mundu ungi agiko shipment itirathi agiko kwina thina wa logistics gutiri handu makihiguru maferethi maiteke Mombasa ni kureho makarewo so we are likely to see the cost ya maguta iguru thirikari ngiciria gukiheana subsidy no mwaka ekiro budget ini again now it is going to impact on our budget koguo yata ukoro hekaundu karito na the cost of living na muturire ugie na nolito nguonaga Moses Kuria Keria kuria mutambo-ini wake wa gucia ni X akauga mweri ro gukorwo wi muritu muno in terms of maguta ni mweri wa kana ndona age predict kana ni correct katiguo kana niguo akauga 1 liter ira turagura ru kindu 178 hata kwa batara ginya shiringi 230 ginya shiringi 250 maunu maguta. Number 2 ni mundu ndronete advocate again on X akauga dollar ya America nayo nego korogethina na mbere na kuhinyithia shiringi ya Kenya. Maundu macio meri tatu iri horo wa mudagitari wa mbere maguta of course nima kuhaisha na even ogirora even the global tondu ni kundu gwitagwo I think it's Philippines or andu mahe kinya fuel card ni getho thiu maguta tondu ni makwaga wa kere ndi tu kora andu metagwo the independent petrol suppliers Kenya makire mone kuhota kugura maguta agikorwo thirikari ni kuheana subsidy ni makorwo ni go capitalize biashara ciao meterere makare mahuthirite mbeca maundu macio mothe ni maratrona globally maguta no mathi even beyond uria Moses Kuria arauga no tukora tuki in fact I call the day kuheana subsidy I'm thinking 1 liter could go to about almost 270 to niguo the kihana koguo 270 the highest was 217 ka 227 almost 220 na no arikana we struggle adu na mauthi maguru muno ndo ni ikugia oro ni undu wo kui no kinyaneria koguo na inflation especially no ikorwo na to mweri ucio I don't think Moses Kuria is not an economist economy dehana kahua kareuga instant coffee economy yonagia thutha ta meri 3 tondu maguta magia goro April ni kuga atia the ripple effect will be pushed downstream May, June, July, August nikio dakwira ni tukaigwa ururu wa haro ya Iran
the third quarter of this year. Yes. Na hii ĩngĩaga gũsolvwo quickly ona yasolvwo yatogwa tũkĩigua kinya the first quarter of 2027. Koguo hii ikono yambĩrie kũrecalibrate the second quarter of 2027 kana ĩthiĩ ona mbere kũringana ũrĩa ĩgũsolvwo na ihenya. Koguo arauga his is immediate cost of fuel but maguta ma haica-rĩ gũthiĩ gatia na kũu mbere. I think that is where he is unable to visualize todo uguo niguo economy ihana. Inflation ihana atia currently in the month of March, April? We are still about 4%. Now, let me confirm diga kihenania na ndagĩtarĩ ndahenanagia thie ni authority. Ugite ndo no. Wata ukora arutwo akwa ria thomithagia Makeni site. So marauga 4.4 in March. February are 4.3 there about. Yeah, so di maharai muno. So 4.3 February, yes. 4.4 March. Yes. So to the average go is about 4.2. 4.2. 4.3 there. Ni kuga atiriri. Maguta mangi haica-ri twota kuona elevated inflation. Ni undu tondu maguta ni makimpact maundu maingi kinya cost ya thitima. Yes. Tondu bururi ni ugiciarithagia na ni uguraga the thermal energy from the independent power producers. Aremi aria maukirima na dithro ni maundu maingi muno tucua tukionea akoni kuria tukugaga uhoro wa cai. Bururi wa Kenya ni ugiciarithagia forex wa export cai. Koguo twota kuona the forex mbeca iria cigĩũka kuma na nja ikinyiha na I doubt na no twota kuona kinya aremi ya cai makĩaga kũrĩhwo hihi even their mini bonus tondũ cai wao mũingĩ nĩ ũgĩkomete Mombatha. Koguo nĩ maũndũ maingĩ aremi a nyama no nie makiuga they are not able to export to the Middle East. That effect maundu macio mothe the aggregate ni kuga the economy sector imwe ti gukura na cia gukura kambuni iria ithondekaga indo ukui na ukinyanĩria ria maguta mahaica ni maugagĩrĩra to mwaka makiongerere to is a part of production. Yes. Koguo nikio turauga the impact turamerora o thogora wa fuel pump haria twathi gukinywa maguta. However the impact ni nene muno na ina makari hari Kenyans they tondu indo ciahota gukigia goro. Ndagĩtarĩ kĩa mũico biũ nĩ andũ maroria haha toria ndagĩtarĩ economy ya bũrũri rĩkũrĩ twĩragwo nĩ rĩrakũra no wacoka mũhuko ũgakora ndũrĩ kĩndũ ũrendia angĩkorwo ũrathũkũmaga ciringi 5 ũgakorwo ũrathũkũma ciringi 2 na thumu. Toria ndagĩtarĩ economy ritũ rĩkũrĩte na percentage ĩrĩkũ tondũ last time arĩ kũu atwĩraga rĩakũrĩte na 4.8 2022 yarĩ 5.2 rĩu thaa ici nĩtũkũrĩte ha iratanywo gũkorwo na 5% 5.1 no njugaga the difference ya hari indo igĩrĩ tugaga the GDP growth na real GDP growth. Yes. Real GDP growth nĩ rĩo iguaga atĩ tukiuga bũrũri economy yakũra na 5% ona mũhuko waku nona the increment no gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno tugaga bũrũri wa Kenya almost 70% or 60% of households cionaga their livelihood kuma agriculture. Yes. Na sector agriculture nĩ ĩkoretwo ĩtagũkũra for a long time. Igacoka tugathi hari the informal sector na tugathi manufacturing. Ati manufacturing ni turakũrio tukiona ati iwanda nyingĩ twarora hari default ya loan ni manufacturing irari na NPL non-performing loans over almost 17%. Yes. Above the industry average. Nikuga tutira value add the indo ira twarema mĩgũnda. Yes. Nikuga atiriri economy itu nĩ irakũra no sector iria irakũra ri itira drive mbeca ukorwo ci thĩinĩ wa mĩhuko. One of the sector is the finance sector. Na nĩ tugaga tuonaga bengi ikĩthikĩrĩra profit nyingĩ mũno niki tondũ nĩo makobithagia thirikari. So na bengi iciarithagia mbeca ciao na interest. Koguo nĩ ũkora bengi ĩgĩtangatha mbeca nyingĩ mũno ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo wholesale return wholesale no mwaka ũrĩgũra mũtu. Yes.
na tufecha tu tunini koguo rĩ wacho gwathi services yes telecommunication no mwaka ũrĩgũra data no mwaka ũrĩgũra airtime yes no ũngĩrora andũ arĩa mara benefit kuma thogora ũrĩ ni anini mũno gũkĩra the 60% who are in agriculture as a source of livelihood. Thank you very much Dr. Gashie, na tugicemanie muthenya ũngĩ tukiaria turuge nĩ kuotari guoka ni kuotari next the next 2 months ugukorwo guku no tugigwite mbere. Asante sana, thank you very much. Thank you. Ni wathomo kaundu no na ciuria muthe ngado ni mathoma githomo kinene ndona ciuria nyingi kuragwa 22989 reke tugacokia muthenya ucio ũngĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Maabitha ha kuheana ibande kuria mwena wa Nyandarua kwirikana ni mathameirio icigo ingi na gutiga wabici ciao itari na aruti a wira. Thirikari ni uritio ikinyaniria mubango uria kuhonokia mbeũ njithi kuma mutondo-ini wa unyui wa njohi cia ndogogio. Na nja bũrũri mũtongoria wa thirikari Amerika Donald Trump aroiga ni mekurugamia bara ya Iran no nĩ ihinda rĩa ciumia 3 kuma rĩu. Nĩtũcũthĩrĩirie na tũkona ũrĩa atongoria aitũ maraikanĩria ciugo imwe ciĩna thoni mũno na ĩgakorwo ĩtarĩ mbica njega kũrĩ ciana citũ ona kũrĩ bũrũri wĩ wothe. Ta kanitha no twende kuga reke tũhorerie temperatures cia politics citũ. Tafadhali jeshi itũ ti njũru, marenda mawĩra na nĩgetha mahote kũruta mawĩra wega matekũnyua. Jesu okire gũthũkangia wĩra wa ngoma na tũtingiuga atĩ ũrethia atĩ wĩra wa Ngai atĩ tondũ andũ nĩ marendia njohi rĩngĩ makona mbeca cia kũmateithia na gũteithia famĩlĩ ciao. Nĩ tũconsider ũhoro wa ũrebi tarĩ wĩra wa shaitani. Ona barabara ĩno nĩ ĩrĩkio, ona mũngĩkanyinga tarĩ nĩngakũnja, nĩngathiĩ nayo. Na nĩkĩo ndamwĩra bata ti rangi wa nyau, bata nĩ rĩembe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩteteire mũbango ũrĩa yambĩkĩte wa gũkinyanĩria mwako wa ndũnyũ ya ngoroba 3 thoko-inĩ ya ĩrĩ ngumo ya Gĩkomba gũkũ Nairobi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya nyũmba na mĩako Charles Wahinga aroiga mũbango wa kũmomora thoko ĩyo ndũrarongoreirie kũhamũrithia andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa monjorithagĩria Gĩkomba. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa gavana wa Nairobi Njoroge wa Mũciri, nake akiuga onjoria nĩ hĩndĩ marĩgunĩka thoko-inĩ ĩyo wona yarĩka. Maya marahanĩka rĩrĩ na onjoria na makĩria arĩa marendagia iratũ marageria kwĩyarahũra rĩngĩ thutha wa ibanda ciao kũmemendwo ũtukũ wa kũroka gũkĩa mũthenya wa ira. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũratũmenyithia makĩria. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mĩako Charles Higa nĩeteire mũbango wa thirikari wa gũthamia onjoria thoko ya Gĩkomba mita 50 hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Higa gwĩta thirikari iratanya gwaka thoko ya kĩrĩu oro hamwe na gũtheria rũĩ rũu tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra ciringi birioni 3 na mirioni 800 thĩinĩ wa makereka matatũ. Mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ Njoroge Mũciri, mũnini wa gavana wa Nairobi. Thoko ici rĩ cigũkorwo na maĩ, cigũkorwo na thitima, cigũkorwo na space njega, gũgũkorwo na cold room, gũgũkorwo na storage, gũgũkorwo na kũndũ gwa mũtumia wĩna mwana. Tũmathondekere nursery hau ũguo, ciana cigoka na kwĩna kũndũ marathaka, kwĩna kũndũ ciana cirakoma. Ũngĩthiĩ Gĩkomba nĩjũĩ nĩ kũrĩ biacara ya andũ arĩa makombrithagia iratũ cia kũingĩra kũu, githĩ tiguo? Rĩu mũndũ ũcio twathondeka thoko nĩ iratũ arĩendagia, thoko yacoka yambata na igũrũ, tũkahota kũrehe andũ aingĩ. Kenya no ĩraingĩ handũ, othe nĩ marenda kũruta biacara na andũ othe nĩ moe kũu nĩkuo biacara ĩrutagĩrwo. Koguo tũrenda gwaka thoko ĩna gĩtĩo, ĩna heshima. Higa hamwe na Mbugua Kĩbathi, mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ya Gĩkomba, nĩ matĩtĩrithĩtie na kuga gũtirĩ mwonjoria ũkaga handũ ha kwenderia wona waki wa thoko yo kũrĩka gatagatĩ ka mĩeri 4
8 mĩeri 6 yũkĩte. Hinga nĩacokete gatetera thirikari na kuga ũmomorio ndũrekerio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Marauga kwĩna community ĩratangetwo. Nĩ niĩ ndĩraka thoko ciothe gũkũ Kenya thaa ici na makĩria ma thoko 400. Ũngĩciria thoko icio ciothe tirakwo rĩ, na ĩkorwo andũ aitũ nĩo aingĩ nĩo makoragwo marĩ andũ a biacara rĩ, nĩ kũmaanisha actually also marĩ aingĩ ũguo no makũ benefit. Nĩ mũndũ ono ũmwe ũkauma twĩna rĩtwa rĩake age gũcoka. That is the assurance tũramũhe. Nĩ ngũmahakikishĩra o mũndũ nĩ agacoka harĩa ararĩ, na mũndũ agathiĩ hau na kandi ĩyo nĩ permanent, kawanja karĩa ũkaheo nĩ permanent, it is yours for good. No mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika nĩ akomithĩtie ũmomorio akiuga thirikari ĩrarĩha wega wa andũ arĩa mamĩcagũrire na ũru, gũkũ nao onjoria magĩtongorio nĩ Sabera Gĩthĩnji magĩthiĩ na mbere gũcakaya ũmomorio ũyũ. Nĩ atĩ wega muonete mũngĩhota gwĩka hau, tiroguo andũ acio matũra hau makĩria ma mĩaka 30. Tũrenda kũria thirikari ĩno atĩrĩrĩ, ĩka twamũthurire wega nĩ ũrĩ warĩho na ũru, mwareha wega na ũru, na wakamwagwa wengi zaidi, ikawa hata uwezi okoa kitu yoyote kwa ile go down. Hivyo wakienda siku 1, 2, 3 nafika wiki hawajapata riziki, kutakuwa na kilio kingi zaidi kwa kila familia. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũmũrĩke ciĩgiĩ thirikari cia matũra kũrĩa atongoria thirikari ciothe 47 cia matũra marorio maigĩrĩrĩke harĩ ũramati wa kĩgĩna kĩa mabilioni ma mbeca iria kaunti ciao ciamũkagĩra o mwaka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũingĩ matũra-inĩ thutha wa magavana amwe kuga nĩ marĩng'athagia gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ mathabu mbunge-inĩ ya Senate gũcokia ciũria. Ĩndĩ na atongoria acio makoretwo makiuga kũrĩ na memba amwe a kamĩtĩ ĩyo mametagia mbeca cia mahaki nĩguo kũhithĩrĩra arĩa marĩ na ũcuke. Tũrĩa tũramenyithio horo makĩria nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Kamĩtĩ ya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ mbunge-inĩ ya Senate ĩkoretwo ĩgĩta magavana a kaunti ciothe 47 na gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka thirikari-inĩ cia matũra. Nĩ hĩndĩ ya cikaro ici magavana makoretwo makĩgĩa na ihinda iritũ rĩa gũtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator Moses Kajwang' ĩkĩenda o gavana akue mũtharaba wake. You are not special. You are under oath and you have an obligation constitutionally to tell the truth. It is you who is saying so. Governor, I didn't say so. Could Senator, you address Senator Sifuna through he's the also chair? now he's harassing me. No. Chair, I will make that determination if I feel. He's now harassing me. You are harassing the chair by talking when the chair is talking. Please listen to me. Nĩ itũmi ici itũmĩte magavana maumũrũrũke na kũng'athĩria cikaro ici makiuga nĩ makoretwo makĩhahithio nĩ amemba a kamĩtĩ ĩno. We will not appear until we are heard because we have a right to be heard under the Constitution of Kenya that has given us being grown ups here. Nĩ ndeto ĩrĩa itumũrĩte nderetihio gatagatĩ-inĩ ka Kenya arĩa maugĩte magavana nĩ kĩgwatio marĩ nakĩo gĩa kwenda kũrega gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩguo gũcokia ciũria cia bata, kuona aingĩ makoretwo magĩitanga na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩ Mwai wa Gacunga ndĩ haha Elbagon. Nĩ ngwenda kũririkania magavana o mũndũ na rita rĩake atĩ mũkĩingĩra wabici icio mũikarĩte cia mũingĩ nĩ mwanyuire muma mũkiuga nĩ mũrĩtongoragio nĩ mawatho na katiba ya bũrũri mũgĩka maũndũ marĩa megemainie na wabici icio mwaingĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jerida Wangui Ndĩritũ, mũikari wa Moro. Niĩ ndĩrona nĩ matharaũ menamo harĩ mũikia wa kura ũrĩa wamacagũrire, na wa kerĩ harĩ mũruti wa igoti ũrĩa ũrutaga igoti. Rĩrĩa arona akĩũrĩra gwĩtwo Senate arora nĩ gũkorwo mbia icio nĩ ahũthĩrĩte ũrĩa gũtarĩ. Ũguo tũngĩenda wĩigĩrĩrĩki na kũheo gĩtĩo gitũ tũrĩ aikia a kura. Marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Nyambura kuma mwena wa Moro Kipref. Magavana metĩkĩre kũrio macori ũrĩa marorio, ti kũharacwo maraharacwo, nĩ kũmenya tũrenda kũmenya ũrĩa mekĩte na mbia. Rĩrĩa maregete gũthiĩ kũu kũrio ciũria icio, ithuĩ nĩ tũrona nĩ maratwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ nĩ raiti itũ gũkorwo nĩ tũramenya mathabu ma kaunti itũ ũrĩa marathiĩ. Na ndĩmwĩre wanathura wabici ya mũingĩ no nginya ũgaikaraga ũkĩmenyaga atĩ ciũria no nginya cireyumĩragia ihinda thutha wa rĩrĩa rĩngĩ, na no nginya ũgakoragwo wĩ tiarĩ gũcokia ciũria icio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thogore ya cai wa Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere gũtharara kumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran o gĩtharĩkĩrwo nĩ thirikari cia mabũrũri ma Amerika
hamwe na Isiraeli. Na mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe aroiga mbara ĩyo nĩ ĩrahutia mabũrũri mangĩ ta Pakistan marĩa magũraga cai ũrĩa mũingĩ wa Kenya. Nĩ ũhoro ũkindĩrĩtwo nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ kĩgĩna Ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ akiuga bũrũri wahota gũthiĩ hathara ya macani makĩria ma ciringi bilioni 3 marĩa makwamĩte gĩcukĩro-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aratũmenyithia makĩria. Thirikari nene rĩu yugĩte nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ Mũkenya ndanahutio na njĩra nene nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa mathogora ma maguta nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩgũmĩire gĩtarũ kĩa Middle East kũrĩa maguta maumaga. Ndũmĩrĩri-inĩ ya thirikari mũthenya wa ira ikiuga atĩ ngirimiti ya thirikari na kambuni cia maguta nĩ gũtigĩrĩra Akenya matinatũngio igũtha rĩrĩ o rĩo. Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ agĩtarĩria ũrĩa mbara ĩno ĩkũhutia ũtonga wa bũrũri. Nĩ ũndũ wa disruption ya the logistical variation, especially sea transportation kana gũkua na iria, bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra port ĩtagwo the port of Salala ĩkoragwo Iran kũ-distribute kana kũ-repackage cai waguo. Kwĩna hakuhĩ cai wa bilioni 3 no ũre kana wa gũkinyanĩra thoko, tondũ port of Salala nĩkuo cai wa Kenya ũrepackageagwo ũgathiĩ UK, ũgathiĩ Pakistan, ũgathiĩ Egypt na ũgathiĩ Europe. Magetha ma Kenya marĩa yendagia mabũrũri-inĩ ma Kiarabu makĩria ma nyama na cai makĩrĩkana atĩ wendia wamo waya gũthingithio na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa mageraga gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mbara. The Middle East, Dubai, Doha, UAE nĩkuo gũkĩrĩ ũkui mũnene na most efficient wa ndege wa gũthiĩ Europe na destination iria ingĩ. Rĩrĩa iwanja cia ndege ciatharĩkĩrwo nĩ kuga kinya ũkui wa ndege globally nĩ disrupted. Mwanene wake mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte cai ndũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra njega, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie sekta ĩyo igũtha inene. No wega ũcoke ũmenye atĩ andũ ta Iran nĩ maratũkuagĩra cai mũingĩ mũno, andũ ta Pakistan na nĩwona rĩu mbara ĩyo nĩ ĩrathiĩ gatuĩka nĩ kũhutia Pakistan, nĩo matũkuagĩra cai ũrĩa mũingĩ mũno. Ũgacoka ũkamenya atĩ ona gũtarĩ na mbara Pakistan nĩ atĩ rĩu gũkinya thoko-inĩ ya Pakistan is a problem. Ũgacoka ũmenye rĩu India tondũ nĩ makuhanĩrĩirie na hau ũguo na Pakistan, thĩna ũngĩ persist, thoko itũ yahota kũra ĩthiĩ kũrĩa India. Koguo tũnyitĩrĩire mara na ngundi nĩgetha tũhakikice atĩ wa mbere atĩ andũ a Iran ona makiuma mbara-inĩ ĩyo nĩ megũkorwo na purchasing power, nĩ mekwenderea kũgũra cai witũ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukiuma Gatũndũ tuthiĩ Nyandarua na mũingĩ hamwe na atongoria kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ matetetie kĩrĩa nĩ maroiga nĩ gwĩkururia kwa mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ cia bũrũri kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Maroiga maabithaa kũheana ibandĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ matũmĩtwo icigo-inĩ ingĩ na gũtiga ceceni ciao itarĩ na aruti a wĩra, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte kĩriga kana nĩ njama ya kĩũteti. Nĩ ũhoro maroiga nĩ ũracũngĩrĩra arĩa marongoreirie kwĩyandĩkithia gũtuĩka aikia kura erũ kwaga mweke ũcio. Maranĩirie na Simon Ngure na akĩagacoka na ũhoro ũyũ. Thutha wa thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ kwanĩrĩra gũthengio kwa marĩhi ma kuoya ibandĩ na muoroto wa kũhotithia namba nene ya mbeũ njĩthĩ kuoya ibandĩ, mĩhang'o ya kuoya ibandĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩthiĩte na mbere kwĩgucia na kũiga andũ aingĩ hatĩka-inĩ ya kũhingĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya wandĩkithia wa kura. Ibandĩ gĩakwa ndoire na gĩtirĩ kĩrauma na tũgĩraga Njabini na kuma Njabini gũthiĩ na gũcoka nĩ 600, na ndĩrenda kũmenya ũrĩa ingĩoera mwana wakwa mbathi tondũ arorete cukuru na menya ũrĩa ngũgata SHA. Kuma Kenton gũka gũkũ Njabini mũyuthi ararĩha 300 gũcoka ciringi ningĩ 300 acoke aneo fomu hatwarire cibu acaine ningĩ acoke ũgakora mũyuthi arahũthĩra ciringi 1200 wathi ũgakora mũyuthi wa Barainya Karangatha na Rwanyambo na kũrĩa kũngĩ mbeca no icio imwe ciothe. Mũingĩ mwena ũcio ugĩte maabithaa aingĩ a kuoithia ibandĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua matũmĩtwo kaunti-inĩ ingĩ kũnyita itemi kũhanyũkia wĩra wa kũheana ibandĩ na gũtiga ceceni ciao citarĩ na maabithaa aiganu wa gũkinyanĩria wĩra ũcio. Mweri wa 10 last year Verio Kipsang manyitanĩire na Interior Minister Kipchumba Murkomen nĩ maraunchire woi wa ibandĩ kaunti 15 kaunti icio itatuĩkire launched tondũ aruti ao akũheana those documents nĩo mawithidroirwo magĩthiĩ sub kaunti icio 15. Rĩu marenda macibũ na anini yao gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra arĩa matoete ibandĩ ciao matũũra-inĩ handũ ha gweterera mũndũ egĩrĩra wabici-inĩ cia wandĩkithia.
magerie kurora uria mekunengera macibu ibande icio matware thiini wa wadi-ini citu na matuike akuheana ibande icio niguo na yuthi itu makihota kuoya kura. Gavana wa Nyandarua akiaria Badilisha augite wakorwo hatire na njama hithe ndeto-ini iyo hari bata maabitha acio macokio Nyandarua makwamure wira uria ukwamite na oho akenda mbeu njithi aria mari na ibande kwiyandikithia ta aikia kura. President riria ari guku ni atwirire ati ibande cia gukuheanwo na wiki imwe na nirani na mieri 5 niki kurathi na mbere tondu ni hindi mass voter registration irajiriria ni andu ingi muno mategukuna nafasi ya kuoya kura tondu matiri na ibande. Kuhitukira njira ya thimu munini wa komishona wa Nyandarua ya muhuro Mutembei Mwiti augite ni mareka o uria mangihota kuhanyukia uheani wa ibande makiria kuhitukira kambi cia matura-ini. Hiyo exercise ikiendelea tulikuwa na instruction kuwapelekea shule. Wale karibu hizi shule zote kuna wengine walienda kama tayari kuna weza wanaendelea kufikisha. Lakini liakana watikaulu sana hapa tunao watu wa zote tunaenda kwa sublocation level. Especially side yetu ya Mtonyoa ndio kuna population. Tukienda huko tunapata. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro Rushine. Muhea wa Maina. Tugutiriha na cia mbeu njithi na thirikari ni uritio irumbuia andu ethi na njira ya gutura mieke miiganu ya mawira niguo kumahonokie kuma mutondo-ini wa unyui wa njohi cia ndugugio ona uhuthiri wa dawa cia kurebia ni ndumiriri iheanitwo ni atongoria a makanitha hindi ya kigomano kirarehete hamwe andu ethi matanyihire 600 aria maragomithanitio kuria mwena wa Dagoreti. Wacuka wa Kiari arari hamwe nao na ni atureheire riboti ino igituhingira mohoro ma ithaa riri. Kanitha-ini wa Gospel Outreach Dagoreti kaunti-ini ya Kiambu nikuo mbeu njithi a icigo itiganite ari ni hamwe na kaunti ya Kajiado magomithanitio ni utongoria wa kanitha na gikundi kia Happy Family Rock muoroto ari wa kwamukira motaro megimaini na moruru ma uhuthiri wa dawa cia kurebia na njohi thumu. Ni thiini wa giikaro giki gukurikanite ati wagi wa mieke ya mawira kuri mbeu njithi ari imwe gatagati-ini ka itumi iria icungiriirie aingi kurika mutondo-ini uyu. Christine Amboye, tukipata kazi hatuwezi kunywa. Unaona kama tumepata kazi tuwezi enda hadi kwa pombe ama tupate kwa bar tumekaa hapo. Atongoria a kanitha makiuga itemi ria thirikari ni gutigirira ni matura mieke ino ya mawira niguo kunyamarura aingi. Kwa majina naitwa Reverend Peter Diani Mburu. Niombe serikali yetu nzuri ya kwamba watusaidie na wasaidie hawa watoto kulingana na kile wanapitia, kwa sababu wengi walilia wakasema wako na shida ya kazi na mambo mengi. Grace Wajiro na riu ithuĩ tũrahoya thirikari ĩno twĩnayo, tafadhali jeshi itũ ti njoru nĩ kwaga wĩra, magĩte wĩra na nĩ marenda mawĩra na nĩgetha mahote kũruta mawĩra wega matekũnyua. Monica Ng'ethe rũrĩrĩ rĩa Dagoreti rĩthũkĩtio mũno nĩ njohi na bangi na dawa cia kũrebia, nĩkuo ciana nyingĩ ciũrĩire. Koguo no tũrie thirikari and our president please, gũkũ nĩ kũrĩ ciana thomu cithomete nginya university no cigũkũ dawa-inĩ cigũkũ bangi-inĩ. Rĩtwa makwa njĩtagwo Mũtungatĩri Paul Gure. To thirikari nĩ ĩrũĩte ũrĩa wothe ĩngĩhota, no ta ithuĩ ta hunjia thĩinĩ wa society rĩ nĩ tũbatiĩ ku understand atĩrĩrĩ, Jesu okire gũthũkangia wĩra wa ngoma na tũtingiuga atĩ ũrebia atĩ nĩ wĩra wa Ngai atĩ tondũ andũ nĩ marendia njohi rĩngĩ makona mbeca cia kũmateithia na gũteithia family ciao. Nĩ tũconsider ũhoro wa ũrebi tarĩ wĩra wa shaitani. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ moritio kwamba kuoya ihũmũka rĩa ũteti mambe matangĩkire mbeu njithi arĩa matindĩkĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa dawa cia kurebia na njohi thumu. Anake itũ nĩ gũthira marathira matiroka na gũkũ kũmenya atĩrĩrĩ andũ aitũ matirĩ sawa, airĩtu a yuthi makuerĩ na jeshi makuo magathurwo nĩa. Ũguo nĩ matige kwamba rĩu campaign cia beithire mambe moke madiri na kĩrĩa kĩhiũ gĩa kwarĩria jeshi ĩno. Maya magiũka mweri ũmwe thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra na kũruta mũkana kũrĩ endia a dawa cia kurebia na njohi itarĩ nginyanĩru ikĩro. Ngĩribotera Inoro FM kuma Dagoreti kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kiari. Inoro Rushine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
gwatĩra Star Soft Water Lily Sensations zero ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikareire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Amigard nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm, na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigard nĩ ndawa hetũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigard kuma Farmfix Africa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mũhuru. Inoro menyereire Nyakarori kuma wathiĩ ng'ambo gũthomera ũndagĩtarĩ mwendwa wakwa woka tũikanie na rĩrĩa warĩkia gũcoka Kenya mwendwa wanja matharau nĩkĩo ndĩrenda mwendwa wakwa ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tũikaranie. Nyakarori maũndũ marĩa wananjĩka nĩ maingĩ ũkaga wĩmũrie nĩ njoĩ ũkanumwo na mbere ya aciari akwa na niĩ ngeiũria mũikarania na kĩbandagaga maithori kĩoguo mwendwa wakwa theria ngoro uge ũrĩa ũrenda tũikaranie. Mami witũ atwarĩire kĩnoga kiugo kũrĩa tũkoimĩrĩra no niĩ ndaimanagia kũmwĩra tweterere nĩ ũkagarũrũka mũico maitũ njĩrire mũriũ wakwa tondũ nĩ kwendete kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga mũriũ wakwa na niĩ nĩkĩo ndĩrĩendaga. Ndathire kwĩyeria mũrũ wa kithe na ũyũ ũrĩa twĩ ndugu gĩthiĩ kũmũgeithia ndaũmbũrirwo rũĩ mwendwa ngĩona ndĩmu. Garũrĩra ikinya rĩu ũkinyĩte ndũkae kũbacia rwĩmbo na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tuĩteire ũkwenda mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete no thikĩrĩria kwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ. Ũkinyĩte ndũkae kũbacia rwĩmbo na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tuĩteire ũkwenda mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete no thikĩrĩria kwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ. Ona kũngĩkua mũndũ Nyakarori ingĩenda kũigua no nyende mũndũ ũngĩ ona Obama ngĩndua faici wake ingĩenda kũigua no
kuigua no ikie muduki ona Elija umbura makofi ingenda kuigua no ikie muduki. etagwo gacathi wathi uruburu etagwo nyakarori he muthuri ngwenda kuhurira haha to ne ndona neuma na mbuthi fulani ngwendaga na ndaciona muthuri haha ngwenda kuhurira ndekeigue uria arakiuga hopefully ne agukioya thimu yake haha no wakuria magikomba no tondu Jeremiah Kimani ni mukinyureke abe atwire kana Jeremiah we ready? Are you ready? I am ready. Bas ndigetha tukimenyera mundu maikare Kenya benjero wajiruri ni ahingurire ciothe ningi ndagitigire koria kaga yes karibu sana thank you turarahire 3.1 3.9 riu ri kiuria kiria kihona usiku kuria gutiri na thina iharo ri twina igiri tu twina Talanta ndina Talanta na Kasarani na ino ingi tumihũthĩre ta training ground iko training ground Nyayo Stadium na no igwa ona icio turari horo wacio ri nginyanagia na riu ri itiri irakinya gikiro kiria kiagirire so githina kiri oho ne tugukorwo na kino thirikari ndu ndimakaga guna mbeca cingiura ri thina Bogwana magere mageretie tena kiharo gia kiri kia ruringu mucoro ria giacoretwo naguo na uria kihana tha ici ndirona nema ithui kuota tuko na shida tutaota ona thoko ri no tuguthi na mbere kurota turekirite ya riri ya the flood iraturehera githina irehete githina kiria utari wona itigwa githina kinene muno indi tugiria haro-ini. All right. Netuva wa mathako
na mana hinda regire gana getha tuguthuke wantu moja waginyi haruini citu tu na ciana cia tubire gari kondo mana gwetinguri haruini mwanya mwanya na karibu. Timu ya Fortune Sacco kuma Kirinyaga County rethakaga thiini wa ligi ya keri nene bururi-ini ya National Super League ikoretwo ikirekio thita ngima hiu bitikaine cia cia ikuhi undu tubite coach wa Vincent Nyamberi agie na maeda na kaumure kigimbi aririkana ngucanio iroka ya Darajani Gogo kuma mwena wa Kibera. Nyamberi augite makoretwo na mehariria maritu niguo matikaya gucokera mahitia mana marahandikire makiuma draw ya goru ithatũ gwa ithatũ na timu ya Naivas FC. Niseme ni hiyo, yani lack of concentration hizo dakika za mwisho juu ukiangalia sahi kama tumefungwa dakika ya first half, tumefungwa dakika ya 5, second half tena ikianza tumefungwa dakika ya 4. Sasa unajua lazima nirudi kwa drawing board juu sasa lazima urudi kwa basic, ujue kuambia ama defender wako ikifika time front tunafaa tufanye namna gani. Sasa lazima nilete mazoezi ile sana ya concentration sana, ndio nione nijaribu kukumbusha tu vitu, si ati ni vitu wanaelewa lakini hata ni ile wanakuja wanasahau. Kwa hivyo lazima niwakumbushe tusikue tuna concede. Gukutigarite ngucanio 12 ligi ikinya muthia. Nyambere ugite marenda gutigirira ni marikia mari namba 3 nigo makahaicio ngethe kimera giki kingi kuri riu mari namba 6 na point 43 na ni point 12 iria matigitwo nacio nere matongorete thiini wa ngucanio ici timu ya Mombasa United. Bado game 12 ama 15 hizo game ni mingi, unajua huwezi jua juu. Sasa mimi kila game kwangu mimi ni kama finali, wacha nichukue game zangu zote nishinde, ndio ikifika kama naweza ingia kwa hiyo top 3 by the na kuingia top 3 ni rahisi juu ukiangalia niseme namba 1 ndio wamejaribu kufungua tu hapo kidogo, juu ukiangalia wao washafungua hapo, wakaanza kuanzia namba 2 hapo kurudi chini, na hizo game 13 zenye zimebaki hizo point ni mingi. Nayo timu ya Democratic Republic of Congo nireigirire mafuku-ini makiririkano igatite tigiti wa guthaka mbitika cia World Cup ihinda ria mbere hari miaka 52 o ni thutha wa kugutha rũhĩ rwa mbico timu ya Jamaica na ngurimo gwa kibugu. Ngucanio ya gwetha tigiti kwitukira guthaka ngucanio ya itaru ni wetagwo Intercontinental Playoff, ngucanio irathakirwo Akron Stadium bururi-ini wa Mexico. Defender wa timu ya Bandari Axel Tuezebe ni waraigiririe ngũrio ya mumwe na kuonania ati kugwira magwiriire magikia nja timu ya Nigeria o ndumwe na timu ya Cameroon. To the end line, the cross cleared away, out of play, and we continue on. It's words that have never been spoken before. DR Congo is going to the World Cup. And now DR Congo, in one of the biggest games that they have ever played, they have won it. And they will be going to FIFA World Cup 2026. They'll be coming back to North America and even back here to Guadalajara in June. DR Congo rebega guthaka mbitika cia World Cup ria mwisho mwaka wa 1974 iria ciarĩ West Germany mahotirwo ni Scotland, Yugoslavia na timu ya Brazil hĩndĩ ĩyo. Na rita rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa group K kuna mena timu ya Portugal gĩtongiro ni Cristiano Ronaldo, Colombia o ndũmwe na Uzbekistan. Angĩ nao manacoka mbĩtĩka-inĩ ici rita rĩa mbere ni timu ya Turkey arĩa makoretwo nja kwa ihinda rĩa mĩaka 24 thutha wa kuona ũhotani mũceke ta uthi wa ngurimo gwa kĩbũgũ magĩthaka na timu ya Kosovo mũthenya wa ira gwetha ngucanio ya mweke ũcio. Gũkũ Czech Republic no mararumia timu ya Denmark na ngũru 3-1 marĩ kwao Prague na kũingĩra thĩinĩ wa group A kũrĩa rĩu magathaka na timu ya South Africa, South Korea o ndũmwe na timu ya Mexico aharĩria a mbĩtĩka ici. Na maũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitakuwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. One of the Sweden substitutes, past the tired Kivior, Lundgren with the pullback, that's the chance for Svensson, Bergvall, and then Zanelli off the post, Gyökeres scores! It's him again! Victor Gyökeres, single-handedly sending Sweden towards the World Cup. Netumva wa mathako na Ndoro FM.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina muhu. Inoro muthenya uyu kinye ngena mundu nditaga wakwa niguo ndagia mwithwa itegwikinyira nayo agokaga thua niguo ndagia mwithwa itegwikinyira nayo agokaga thua thua na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Jerry Wauti, Talitare wa Madaso, Oriogendorai 44. Maisha mayokuwa na maana mwethoa, Orionyitaga, Mogoga Tagate, Winole Wedete, no Kuinamirira, Gothoa, Goreka Olera, Winole Wedete, no Kuinamirira, Gothoa, Goreka Olera, Goa, Nami Gothoe, Togoane, Wedo Gesama, Goa, Nami Gothoe, Togoane, Wedo Gesama. Maina wayangira riaringa ni fodi keiberia getawaruka ira ni wera otoria ruaro taigu anagero na morio ndegu anagero no wejagurite wakwa tadiga jeterera tutwarane hamwe no wejagurite wakwa tadiga jeterera tutwarane bebi doa na niego doe tudoane wendo gesama doa na niego doe tudoane wendo gesama mogo akai Jararo kotup Maina watubros Kawenda wimuri atea ukisemania na mundoria waiga goria ku Uiguaga wega ngoro kuiganira ukahorera takana kogithio Uiguaga wega ngoro kuiganira ukahorera takana kogithio Goa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Goa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Engineer Sege, my brother, Kaiberia wa Maina, New York City. Ndekagira nani ndekwagira wendo witũ tũrĩa ũrirũkaga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama
Nyagara njire na miaka 65 na eco card. Kuma April 15 Jeff Maguta tureguraga rita ciringi 300. We Kenya ni endio tunengerwo mundu mbia ciake athie kuria guthie. Na umuthi ndukahenio, by the way, umuthi ni muthenya ura twiraga andu ni kamaheni. Uguo mundu akwira umuikirie ngiri ni ukumucokeria, wimenyerere muno, umuthi ni muthenya wa maheni. Nyukuna memereke igi muno mekirite kure mitambo-ini okinyereria riu ngadiri ukaga hagaria ngani ndatiga wira. Wimenyerere muno ndukagwe mutego-ini, na ni kuma riu thaa ici nginya thaa thita cia muthenya. Umuthi ni April Fool's Day. Na April Fool's Day kana ni muthenya ukoragwo kuo thiini wa mabũrũri marĩa metagwo Western countries, na muthenya uyu ukoragwo we muthenya wa maheni, muthenya wa guthakanira, muthenya wa kuhenania, na niguo twitaga kana andu ngimetaga ka maheni. Uguo ciari muthi mwimenyerere muno, ciana cianyu ciahota kumuhurira thimu ikimuhenagia ikimwiraga ngakurathi gugacoka, wimenyerere muno muthi wahota gukorwo kihenio na njira nene muno. Uguo umuthi andu ni marahenania, ndona he mundu ndona kunyandikire message ati hi ndi handu ndi ndiraigua wega njikiria 10,000. Wai, ndacoka ndarikana muthi ka maheni. Riu wimenyerere muno tondu waya gwikora wi handu haceke muno. Ndahe mundu ndona kinjira. Alo? Alo? Defu? Wero atia? Gutire uru kurathi atia? Nikwega muno tutiriga kwaria nawe mwaka uyu. Mwaka uyu tutionanite? Mwaka uyu Jeff mundu akuria tutakionanite. Ndikire guku ni ngugithie ku? Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkũigua. Ndĩ ho ndirĩ na ũru. Nyambe ngwĩre gũkũ mairo ithathatũ Bahati na Kuru kaunti-rĩ. Gũkũ tũtithenga mũtambo-inĩ wa Inooro, na no ndakena nĩ kũigua kaũndũ kau wauga ũhoro wĩgiĩ mahenio, na niĩ mũndũ ũnjandĩkĩire kaũndũ rũcinĩ. Egũkwĩrĩte atĩa? Ekũnjĩrĩte atĩrĩrĩ. Atĩ balance ĩrĩa ĩratigarĩte ya nguo ndamũtũmĩra-rĩ. Ndĩmũtũmĩre na namba ĩngĩ. Nĩ ekũhe riboti baadaye. Riu ndetona ndeka mathabu makwa wega-rĩ. Ndona hatirĩ kĩndũ kĩratigarĩte, no niĩ tondũ nĩ mũrata wakwa-rĩ. Nĩ ngwĩcirĩtie ndĩmũcoki 2,000. Tũrĩaria baadaye. Riu ndetona tondũ nĩ ndamenyite wega-rĩ. Ũmũthĩ wĩmenyerere mũno wahota gũkũnjwo mbeca nyingĩ mũno. Riu ũmũthĩ ndikwenda gũkũnjwa. Ana icio kigena ihinda rega na thũ ya ngoma na wanjoi wa Kĩrogo-inĩ-rĩ. Na rĩu kũrĩa kwanyu gũikaire atĩa? Nĩkĩ mũreka? Nĩ kũhanda mũrahanda kana kũrathiĩ atĩa? Thaa ici-rĩ, thaa ici andũ nĩ maingĩrĩte mĩgũnda-inĩ nĩ kũhanda marahanda. Na no wega nyambe njuge ndĩraiguĩte thirikari ĩkiuga atĩ he bataraitha anga milioni ĩmwe, nĩ milioni ĩmwe kana nĩ igĩrĩ ĩrokire. Ũguo no wega matambace nginya gũkũ macinani, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna mũno-rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ bataraitha. Rĩu ndĩrona andũ maragwa kĩrĩa ciugo-inĩ makaruta thumu wa ngũkũ wa ng'ombe. Rĩu nona ndeto ĩgũkinya hau nĩ kaba makĩrehe bataraitha. Nĩguo. Na makĩendie na mbei ya raithi, matikendie mbei ĩrĩa na kaba tũkĩenderio goro mũndũ witũ Jeff. Gũkĩra twenderio mai ma bunda na mũthanga. Nĩguo. Uguo hau nĩ hegega mũno makĩria. Ĩtio kĩgĩa na ihinda rĩega mũthuri. Hatirĩ ũndũ ũngĩ we ũgĩe na weekend, wĩna wiki njega. Nĩ long weekend ĩroka. Rĩu nĩ wena ĩroka, rĩu nona rĩu twĩ gatagatĩ. Nĩguo. Ndeto ĩyo nĩ njega mũndũ witũ nĩtũkwendete. Thank you natinda wega, asante sana. Oguo ndakwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maheni. Ũmũthĩ nĩ April Fool's Day. Wĩmenyerere mũno ndũgekore wĩ handũ haceke. Hello? Hello? Yate mũnene. Ndina ũru. Nĩ tagwo Mũgwathi nĩ gacaga gĩa Kĩnyona-ĩ. Kũrathiĩ atĩa kaĩ wamba gũtũtwara kwa ng'ombe? Rĩu gũkũ nĩ kwa ng'ombe na macani. Rĩu ti ng'ombe yakwa ndĩrakĩrora haha ũrĩa ĩrakĩrĩa ngĩgũthikagĩrĩria. Rĩu tũkuaga rĩndiũ nĩgetha tũkũiguaga hingo ciothe. Nĩguo. Na ndĩrakĩigua Kĩi akiuga mũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgĩte kwaria nake. Kĩai oiga mũtiĩrĩgaine, tũkĩrĩgaine kwa mwarimũ Njagoni. Nĩ tuonanie nawe harĩa ha mwarimũ.
Ni atugekana muno ndo mwalimu akiritaaya. Yes. Leo ndio go ni ndai go romo na maheni nawe. Kaigwa te mo kama hano to tike mo do hene ti kana ka mo do ko hene ti. Ni de mo heri ne nyuma ne hene ti ni andu tata no muthi. Ala leo nei bali oina ya ngari oke na ngio. Nani tondu nani ndi rada yao. Umuthi ni ndiramenya ni muthenya uriku no menya riri. Ono ngithi gotini umuthi nduri mundu ungikuria. Na ito to no atumanithie te tutikahenio ri. Mutikahenio umuthi ni ka maheni. Niyo mundu gutigite kaheni tondu wagitangatha no komenya maheni ii. Riu mundu ngihenio ri. No kamuthuita wa maitha ha maguru akiro maguru make ri. Anegera mundu nigetha ngari igiko ya kihenio. Ona kere to ne ibada ndagwetekera kuhenio. Ndo horo ti mwega munene. Ni horo mwega na riu iria murakinyirio kikou. Iria goko gitu tunagoro ciringi 43. Ciringi 43. 43. Na 44. No cio tutigare tumakitoia no turakirihwo ii. Riu kira tumakia muno Jeff witu ri. To tuliva macani makirundikana kuria Mombasa ri. Thoko itu ni ambite kurugama tondu twendagia macani maingi kundu gugwitwo Iran. Riu ni ambite kurugama. Riu twakimaka muno mace twakima tondu na niguo woimite hinda ri tombura ri tukimahira naku. Riu horo cio Ngai witu ni arututeie bare no kinyihanyihe nigetha tukendia macani. Wiki ithatu Trump aratura ni gukorwo ethirite. Horo ya Trump ngani autobukuria ni athokio ngasi nake. Niguo aikaraga agekaga niguo aratwika. Tondu bara gutindaga ikihura na Australia wa thiri. Na gutire mundu gutura thi no nginya mundu agagithio matu-ini na kwa guthiyagwo ri. Niguo. Makihoria bara buru itu thiothe gekure. Niguo. Ugitidia munene. Asante sana. Mugo wa Bidan. Thank you very much. Mugo wa Bidan. Nĩ ngatho ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya wega. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 13 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na no gũcũthĩrĩria ndĩracũthĩrĩria ndatigia thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha kuma hau nyambe njoke mwena ũyũ ũngĩ. Ĩrĩ karibu sana mũthikĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria. Hello. Yes sir. Hello. Inoro. Nĩ Inoro. Wetagwo Makiria Mũiga Jeff. Yes sir. No ni kuma ndurite Inoro-inĩ rĩ. Tutie twaranĩria mũnene wakwa na ndĩna mũno mũthĩ ngũtire na mũnyaka ũkũ nĩ kwa mahendi rĩ. Rĩu nĩakaga nĩ kũmenyithia. Ndũkũmenyaga mũthĩ nĩ rĩ? Ndimenyaga rĩu. Oi Ngai. Na Jeff kũrĩ ũndũ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩũteithagia mũno. Ndĩ na mĩaka 76. Wĩna mĩaka 76? Na kuma cia utige kwandĩkanwo gwa thirikari-inĩ. Niĩ ndiendaga kwandĩkwo Jeff. Ndũrĩ wandĩkwo? No ciakinya gũka rĩ. Gwatuĩka rĩ tũrakwandĩkire oneka mĩaka ĩyo 5 yathira. Na gũtirĩ ndĩitandĩkagwo mwaka rĩrĩa gũtũrĩte kwandĩkithanĩtio. Rĩu ũndũ ũyũ rĩ. Nĩ ũndũ ũkĩmaka ngakĩũria atĩ kaĩ niĩ ndwana kũ rĩu. Ndathiĩ hacibũ. Makanjira he ona nyiberirwo njeterere ndathie haria Mũiga haria center makanjira eterera ngagĩthurano kĩngĩ ũndũ ũcio gũthiaga atĩa Jeff tũkĩnjũrĩria wenda makeria Mũiga mũkũrinũ. Thank you very much. Asante sana. Nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 12 nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũtũthikĩrĩirie harĩ rwĩmbo ngwethaga haha harwa mũndũ wĩtagwo Boni Mũchoki. Maikarire mukawa-inĩ gĩtia tũwaru kamũira tũkĩte gĩtia karia kagagatu ngĩruta gathĩti niĩ ngĩambia gũthoma o rĩmwe ngĩmaka na kĩhahũka kairĩtu gathaka gakĩhĩtũka gaswingaga otanyoka ngĩambia kwĩyũria niĩ nĩkĩigĩka nĩgetha ngũiguithio ũtuĩke wakwa ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ
kahoero ikeigeka umethakameine rugamaga dirisha-ini gacuthĩrĩria twirie kana nonyone okĩhĩtũka gateng'era gĩtanda-inĩ ngageria gũkoma ona ndahinga maitho toro nĩ ndingĩwona kairĩtu gathaka nĩkĩigĩka tondũ ndĩrona ũkĩenda kũnyarira ndageria kũruta wĩra ndingĩhota gĩtũmi ndĩrenda ũtuĩke wakwa ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩkanitha ngũthiĩ kahoero nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩkanitha ngũthiĩ kahoero nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ kairĩtu ũigathaka yũkĩnjĩre nĩkĩigĩka kũrĩ ũtukũ kana mũthenya yũkĩnjĩre nĩkĩigĩka nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩkanitha ngũthiĩ kahoero nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩkanitha ngũthiĩ kahoero nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa etagwo Boni Muchoki na reke ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Sifao Mobility nĩ makoretwo magĩkũrehera mbegega ya iheo mwaki Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 na ĩna maũndũ marĩkũ: oil filter, drain cork washer, 7L nĩ ũiro wa 15W40 oil, na ũgakorwo ũgĩtungatĩrwo kana ũkĩheo motungata ma makanika na ugaikara wega ni tondu ngari yaku kana ni single cab, double cab, turari horo wigie 2-wheel drive, 4-wheel drive, ngari yaku ni roboetio wega. Turari horo wigie manual kana automatic. Muthenya wa muthi muthikire no twende gukuririkania ati kuria gwa Sifao Mobility makoroboetie na njira njega. Unarabatara gwika ni guthie thiini wa branches ciao na ni nyingi muno iria ungimakora harĩ kũndũ gwĩtagwo harĩa ũrorete Nyayo Stadium mena branch hau, Gĩthumo mekuo, Mombatha mekuo, LD kana Eldoret mekuo, Nyeri mekuo na Nyuki mekuo na Lodwar. Namba nĩ 0719 029 016 na 0800 723 222. Mũthikĩrĩria, ngari yaku ya Hilux ũgũrĩte gũkũ kana ũgũrĩte na kũu nja wa bũrũri, ngari yaku ũgũrĩte gũkũ kana nja wa bũrũri, Toyota kana Sifao Mobility nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Nĩkĩo tũngĩenda ũthiĩ wĩkĩrwo service thĩinĩ wa Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 wĩkĩrwo full service na wĩikare wega. Rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka oro 4. Karibuni sana mũndũ gwĩtwo wa Karede. Yes, boss. Good morning. Good morning to you too. Yes. And good to see you. Yoko. Ginyire tene. I do not kirairie thayo. And happy new month. Happy new month. Ni mweri mweru. Ni mweri mweru ni April. Wa April. Wa kana. Okay. Haude hega. Igikonyoro ni regete guka guku. Gikonyoro ri. Ni rega guka guku. Ashama. Tumuregete last Wednesday. Nagikoretwo busy. Kidogo. Busy. Nagikoretwo busy. Nĩaguka. No ariuka. Muthenya wake wa. Turarĩtie ira by the way. Na turanjira ndari na uru. No nĩaguka. Nĩaguka muthi. Asa. Nĩariuka we.
titinari horo wa muthi no aje ko ni family no eguka nĩ hega rĩu rĩ ndĩna handũ ngwenda ũndeithia twarie tauma ũndeithĩrĩrie handũ ngwendaga tauma tauma reke tuge haha tuje tauma nikio munene na ndunakimenya niki umuthi nĩ mũthenya ũrĩkũ acama o mũtiũĩ na botigana na mũthenya ũcio mũkũmenya ũrenda atĩa mũnene ndigũkĩendaga kũguthũka handũ nĩ tondũ kwambia 10 11 12 ũngĩkiuma 1 nĩ sawa ngwendaga kuma immediately ndũngĩgĩũka ningĩ ũcoke ũkiume immediately hĩndĩ wagĩkinya nĩngũkwandĩkĩire ka email ona ndũgũkorwo ũtegũkorwo tondũ kĩrĩ email yakwa ngoragwo nayo 24/7 ĩ haha na hatirĩ Siro thino ti email yakwa thiti weno hatirĩ mbũgua handũ rona handũ handĩkĩtwo rona he handũ we thoma email ĩno nĩ email ya mũno he handũ rona handĩkĩtwo the last one ya Kevin hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũthuri rĩu angĩkorwo ndũkĩnyandĩkĩire rĩ ũkĩandĩkĩire Jeff Koinange mũng'oreria gathimũ tondũ no korwo ndo wa mamangu ayaya ngoro inamĩte ũguo kamwende ngoro ya kamwende nĩ nyinamu nĩkĩ kũrathi mũnene no tũmaũndũ tũmaũndũ serious kana no tũtũ twa ithitũ Ingora mũrango na kabako megĩtĩ-inĩ gwake anyinũke kamina njagaga mara kana ũhute nyama ya tha ũhingũrĩre ikũmbĩ ngome mbembe igũrũ rũciũ ngathiĩ ngĩonaga njũĩ ti wendi waku wakũnjĩka matharaũ no nĩ mũcoro wa mũthuri ti caitani ona ũcio mwenake mwĩre nĩndĩmũrekeire rĩtwa-inĩ rĩa mwathani nĩnjũĩ nĩ koma mũru nĩ mũru biũ ĩheni tiga kũigua hinya wakũhingũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka mũrĩo ninaga magego nĩ macaitani nĩ mũru tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ mũkĩrĩra no gũtheka ikĩria cabi mwanya-inĩ tondũ ngui cianyu nguona ta ciramenya nĩ ũraheire rendi kandi andamũingatwo mũgũnda atuĩkire thũ ya nyamũ iria marĩ ndũgũ kĩũra ikĩmũtiga wiki marega kũhingũrĩra magũthiĩ kũrara kĩoro gũkĩenyinũkeo kabindi ũhũnĩte mũtu nyama no rĩrĩ mbucĩrĩ ĩriragĩrio na nginya rĩ mũgũrũki na ũĩriritithirĩ onawe kĩmwana gĩkĩ tiga kuona wĩna mũnyaka gĩkũyũ oigire rũthekaga rũrĩ riko nĩwehĩtaga wa mũico ninakora kũrĩ na ũngĩũka maka mũno ũrorete ngoma na ithe hau niho twatirihira tabarĩra ya kũhagaria na rwĩmbo rwa Sam Kĩnuthia
o nginya muthenya wa tomorrow. Rucio tugakorwo tukiaria ndeto ciegie urimi mukinyaniru na horo wigie we urimaga mbembe, mboco, mboga na matunda na indo iringi ciothe. Tugakorwo twina andu akuma kundu gwitwo Green Life tukiaria ici na njira njega. Muthikire tucemania rucio njitagwo Jeff Kuria, riu hatiri undu tanganja ndagutiga moko-ini mega ma Simon Kamonde mena Ruth wa Karede wa Deithi mokinyukithi kinya riu ringi nake mukiwa maina ari ha nigetha tuthomere mohoro na njira nguhi. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku.